Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goko gwicunjia ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungirakwa urakwa kamurukaragia utatoka nie ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo methege bao nĩgoda namuonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV. Ni Jumatatu mweri 12 ni matanya makwa ati haria hothe muraturera muri kuma ngongo ciothe iria ciumaga huho muri thayo ni njitagwo Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Ni matanya makwa ati mwaka uyu ukianjiriria mwaka wa Ngai wa mweri wa 2026 muri thayo handu haria hothe muri ngake muishira inyuothe happy new year. Ni njitagwo Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo mutauri witu na njira ya cieko hwaino muthe ni Stanley Kinyanjui. Tukianjiriria reke turore maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Harutwo matanyiheire milioni 1 a grade 10 kwajia kurika thukuru omothe. Mwaho wa arutwo nasi alikogirika mihango-ine ya kuingiria arutwo grade 10 thukuru. President Ruto kuha muingi wa kirima na ciiraniro akierekereria miguo yote ti kuri mugithaniro. Kama mbaya na nitugutariria uria uteti utari uthukana urata wa gutura. Origini gatho nyingi muno ni guthina na guikarania na ithuĩ tukianjĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ mihango ya gutwara arutwo a grade ya 10 thukuru cia senior ĩrĩa ĩrugũrĩtio muthenya wa Jumatatu ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyanagia muthenya wa Jumaa rĩrĩa gũgakorwo na kana kũrĩ na bata wa kuongerera ihinda rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wahingĩrĩrio. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mihango kaunti-inĩ ya Murang'a, Minista wa Gĩthomo Gamba Migos augĩte kumana na mihango ĩrĩa yonekete mũtaratara-inĩ wa kuoya arutwo, aciari arĩa marenda gũcenjia ciana ciao thukuru no marathiĩ na mbere gũteithĩrĩrio. Wangui wa Mwangi niwe ũratũtarĩria ũrĩa mũthenya wa mbere wa kuoya arutwo a grade ya 10 ũkinyanĩirie. Rushini rwa muthenya wa Jumatatu, Minister wa Gĩthomo Gamba Migos arokete kaunti-inĩ ya Murang'a guthurima mihango ya kwandikithia arutwo arĩa marahura riboti grade-inĩ ya 10 ĩrĩa augĩte nĩ ithiĩte wega. Admission will go on all the way to Friday, and even after that we will be able to discuss and see
will issue a status report on Friday, and that status report will determine on whether we'll open another window for further admissions. Thukuru-inĩ wa anake wa Nairobi, aciari na arutwo marokete kwa ũingĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, arutwo aya makĩandĩkithio kũingĩra gĩthomo-inĩ kĩao gĩa senior, noguo maũndũ mahana thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani. We were here as early as 6, and I'm telling you what, we needed to be here at 1 in the morning. Nimeongea na wazazi huku, wanasema wengine hata hawajalala, walikuwa hapa saa 6 ya usiku. I see everything is smooth. I'm happy with what is happening, and I like the process. Everything is very orderly, and I'm happy. I'm happy with what they've done. The students we are having this morning, they came in large numbers, but the whole process is smooth sailing. A few hiccups here and there that are being sorted. We are expecting 765 learners. That is our capacity, and we're hoping that by the end of the day we should be having over 50% turnout. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa senior, arutwo megwĩkĩrĩra mathomo marĩa maratwarana na maũndũ marĩa mathurĩte gũkĩenda gũtuĩka thutha-inĩ, marĩa mabangĩtwo na mĩerekera ĩtatũ ĩrĩa nĩyo STEM, social sciences na art na mathako. I chose STEM because I want to pursue my career of an electrical engineer, and I know Nairobi School has the perfect facilities for my career. I like to pursue STEM because I want to be an automotive engineer, because I've loved cars since I was small, and I want to make a difference in this country by making my own cars. In STEM, we have put even smart classes, and all that is in place already, ready for the learners. In social sciences, we are very ready. In sports, we have fields all over and much more. Ona mihango ya arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior kũhũra riboti ĩkĩambagĩrĩria kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnini kĩa aciari arĩa marĩ mihango-inĩ ya gwethera ciana ciao mĩeke. There are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there, and some of them even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing, and the exercise is seamless. Mihango-inĩ ĩno ya mũthenya wa mbere ya kwandĩkithia arutwo thukuru-inĩ cia senior gũtiagĩte mathĩna manini marĩa ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ mahotete gwetherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, arutwo a grade ya 10 nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school kwambĩrĩria ũmũthĩ, harĩa o mũrutwo egũkorwo agĩthoma kũringana na mũtaratara ũrĩa acagũrĩire we mwenyewe. Aciari aingĩ matarĩirie ũrĩa kũrĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩra kana magũkorwo makĩingĩria arutwo mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo gĩkĩ. Rĩu makĩenda thirikari gũkorwo ĩkĩhũthahũthia gĩthomo gĩkĩ. Ona arutani anene a mathukuru nĩ matarĩirie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, amwe makiuga matirĩ na ũhoti wa kwandĩkithia arutwo ona thengia wao gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ kana maikĩtie mahoya maingĩ ma arutwo marĩa marenda gũkorwo magĩthomera mathukuru mao. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Molo, Joel Kimani wa Njuguna, niwe ũrĩ na riboti makĩria. Aciari a arutwo arĩa maraingĩra senior school matindĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Thukuru-inĩ wa Molo Academy ũrĩa wambatĩrĩtio gĩkĩro na gũtuo wa gĩbũrũri ngathĩ-inĩ ya C1, arutwo makĩandĩkithio nĩguo kwanjĩrĩria mathomo mao ma senior school. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, aciari magĩtarĩria ũrĩa marĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno, tondũ ona okorwo nĩ uniform, angĩkorwo uniform ya mwana ũyũ kũringana na gũkũ ĩrathiĩ makĩria ma 30,000 kũgũra kila kĩndũ, watukania na bithi ũkona 100,000 citirarũgama. Na kũringana na ũrĩa kũhana utare na 100,000 gũtingĩhotekeka. Mbeca nĩ ciahũthĩka nyingĩ, twakora kwĩna indo ingĩ tũtarerĩtwo
tuongerera mbeca. Murugamiriri munene wa thukuru uyu Samuel Kibe augite thukuru uyu ufatie kuoya arutwo 380 kuringana na uria mathitwo ni ministry ya githomo. Indi agitariria arutwo aingi maya kwaga gwikinyia thukuru-ini kumana na itumi ngurani. Kiha giake kinene ari uria mekuihuria mathenya ma arutwo aria mekwaga kuingira thukuru-ini uyu. Riri arutani anene a mathukuru mohetwo moko ni ministry ya githomo. Aciari mararemwo ni kuriha bithi iria iretio ni thirikari ya 53,500. Koguo ni turona kuri ciana cikuremwo ni guka guku na ni tukuhoya ona ciaga guka guku ciheo kamweke ga guthomera day school nigetha ona day school cikorwo ciina kamweke ga kuruta githomo. Ona kuo kaunti-ini cia Kiambu na Kirinyaga mihango ino ni ithiete na mbere, aciari magitariria uria mohete thabari cia kuraya niguo gukinya ciana ciao mathukuru-ini maria metitwo. In our grade 10 placement ni twihariirio wega, twina arimu akuigana. We have twina computer lab, twina 2 science laboratories ya physics, biology na irathi twinacio. We have space. Aretitwo past Meru urorete Wajia njireo ya Isiolo. Ndeka mathabu makuma haha turi nginya Isiolo ndirona ndiramutwara na mathaa 7. Koguo mwana ucio kuma haha guthie nginya hakuhi cukuru yo kuria ndiretitwo ndirona ndirathie na mathaa 6. Koguo mwana ucio ndibindagwo ndimuneage ngari cio tuko nigetha thie. Especially reke jugia tani ri nyumite Kajiado imekuwa costly juu nataka mtoto asome, tuna watoto wengine bado, so unapata tunaomba tu watu angalie kidogo hata kama watapunguza. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Maya mothe magithiaga na mbere, thirikari ethingatitwo kumurika keri thogora wa githomo gia senior school, kuona iroto cia arutwo aingi cia guthinekana kumana na garama ya iguru ya kurugamirira githomo giki. Mabuku namo ni turereirwo na tutireheirwo, uguo no magerie muno maturehere mabuku ma grade 10 nigetha ciana citu ihote kugia na mathomo mega. Arutwo a grade ya 10 makiambiriria thabari njeru ya githomo rungu rwa mutaratara wa CBE na waciari matariirie kigiriko kiria mari nakio thutha wa githomo giki gukorwo na thogora wa iguru makiria. Andu-ini ha Inoro TV kuma thukuru-ini wa Molo Academy, Moro, kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Tugithii na mbere, Shalom Mumo ni mwanake ukenete aikaire akiaria ari Mwolem Kayole kaunti-ini ya Nairobi thutha wake kunyita A thiini wa kigeranio kiria kiriga gukorwo gikirekererio kia arutwo a form 4. Mumo ahitukite o wothe thengia wake gukorwo areretwo na thina kiondorita kuria nyina endagia githeri na mboco amonere gia kuria ona hamwe na gukorwo gya kwihumba na gukorwo magikara wega. Jega Boy niwe ucereire family ino na akahariria riboti ino. Mwolem Kayole County ya Nairobi, nyina wa Shalom Mumo akoretwo akiruta wira wa kwendia githeri na mboco thengia wa gukorwo ena murimu wa gibaba kwa ihinda ria makiria ma miaka 25. Erutanirie niguo ahote guthomithia na gwethera ciana ciake. Umwe wao ari Shalom Mumo uria warahurite gikeno na mwihoko ngoro-ini yake thutha wake kunyita grade ya A kigeranio gia form 4. Kusia watu napikia pale mbele, hata si hapa napikia na tayarishia hapa, na pepa sufuria na kichwa mimi, na mpaka nikaambia Mungu acha nibebe ile ndikili nzito, watoto wangu wakabebe ile nyepesi. Hivyo ndio naiambianga nikibeba hiyo sufuria na napeleka napika gate na chama kibanda iko pale, na leo siyafungua juu jana nilikuwa mgonjwa. Around, but the moment nilikuja kwa nyumba nika open the portal, net portal, nikaangalia nikaona ni A. I was very happy, I was very excited, and
he saw a bright future in me. Nĩ ũndũ maketie aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Angĩ makiuga Shalom nĩ kũgetha aragethire marĩa atũire ahandĩte ihinda rĩa mĩaka 4 amu nĩ mwana wĩtũmaga na wĩkĩo kĩa mwanya. I knew that getting a scholarship, it needed a good grade, so I had to work extremely hard. I would be in bed at sometimes even at 2, and I was like, I need an A. I will wake up, ningeamka, naenda kwenda class kusoma na nitu nikimagine kitu na yani nikimagine grade nataka. Our background, mahali tumetoka, kuna venye si kuzuri vile, tuko so poor. Na the way alituonyesha kupita, yani nilihisi yenyewe hakuna mahali Mungu hawezi pita. Kuinuka kwake ni furaha kwetu. Oho nĩ moretie andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũthiĩ gũthomera Amerika. Etĩkĩtie kothi ĩrĩa arenda gũthoma noyo ĩngĩteithia bũrũri na rũciaro rwake. Too, I've been nilitamani sana kujoin abroad university because they offer scholarship to international students. So my university of choice was MIT, Massachusetts Institute of Technology, where I would like to pursue cybersecurity. Alikuwa nasoma na Equity Foundation ya elimu. Sasa sijui kama wako ready kuendelea na yeye hapo, sijui lakini mimi kwangu ni kushukuru mpaka hapo. Na tukiuma guku gwa Shalom mwihoko wake ni ati ni kugia kanya ga guthie na mbere na mathomo make Amerika niguo ahote gukorwo agikinyaniria kiroto giake gya gucenjeria mamu wao muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma Molem Dandora, mucii munene wa Nairobi, gitagwo Jenga Wambui. Gatho nyingi muno Jenga Wambui. Tugithie na mbere, President William Ruto ni okireire mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni kiria augite ni kumumenithania na muingi wa gitaru gia gatagati. Ruto uria okireire kana uria urikireirie icera riake ria county ya Nyeri gicigo-ini gia Karatina Mathira ni akomithitie Gachagua na ni kwiyata kuuga ati niwe umwe wa muhuthiirie thavari ya kuhara kura gitaru-ini gia gatagati. Na toria kama wa Mwangi anatariria icera ria president koretwo rigithie rigendeirwo ni mugeni utakwirigirirwo ni muingi ona hanini. Mutongoria wa chama cha Kazi Moses Kuria uria wonekete gukorwo agwithambira iria-ini rimwe na president thutha wake kuonekana ta aikirie moko uteti wa Ruto. Ni kweli ama si kweli? Hari kiria riu aroneka ari kwarirwo kwa nditimurano ndito ya kiuteti gitoro-ini kia gatagati mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Mutongoria wa bururi William Ruto ni onekete kuhura cabi uteti wa ngumuthurano gatagati gake na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua. Icera-ini riake kaunti-ini ya Nyeri Jumatatu, President akomithitie Gachagua ni kiria arauga ni kumunyararithia na muingi wa kirima hatari itumi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana. Agititirithia ati ciiraniro iria agakorwo akinyanirie gitaro-ini giki nicio ikamuheithia itena ria keri ria wathani. Ruto oritie muingi wa guku guteaniria inegene ria mung'ethaniro na gukamutwira cira na kihoto. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Ati mnasemaje? Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Icera ria umuthi riria rimukinyitie thome kwa Gachagua gicigo-ini mbunge kia Mathira ricoketie ritho-ini ria muingi uria wari mutari wa President Moses Kuria thutha wa gukorwo onekete te ahuranitie na thirikari riria atigire wira. Indi miario ya Kuria ironania ndari na mwiko uria urahuthirwo kuhura makumbi gataro-ini ga president uteti-ini uria uihuirwo ni mwihithaniro na thandi cia njukaniriro. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza.
Waruya watakukako. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa tutam, mimi ni wa fotam. Mimi ni wa fotam. Unanisikia? Fotam. Mulauga wera odhie na mbere. Wera odhie na mbere. Ndukarugame. Andu amathira mulauga wera odhie na mbere. Torute wera. Nyitane na njamba eno. Eno etagwo Ruto. Wacheni vitimbi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karati na Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tugithie na mbere, President William Ruto ni arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thabarĩ-inĩ yake ya thikũ yake kaunti-inĩ ĩyo. Hamwe na tabarĩra iria arugũrĩtie nĩ nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩa Karatina, ũhingũri wa thoko ya marigiti o kũu Karatina, ũhũthĩri wa kana gũkorwo agĩthũrima barabara ya Marua, gũkorwo akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya Nyota iria iraguna andu ethĩ matanyiheire 6,900 kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga gatagati ka mangĩ maingĩ. Daudi wa Mbogo niwe uratũtarĩria. President William Ruto ageneire kaunti ya Nyĩrĩ o ta mũtugo na kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra kũrĩ mũingĩ thabarĩ-inĩ ya kuha mũingĩ wa Nyĩrĩ na Kĩrĩma. President na munini wake Kithure Kindiki ni manyororetie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga kĩgĩna kĩa Nyota nĩ kĩnini na gĩtingĩteithia mbeũ njĩthĩ. We must not politicize everything. Naona mjama mwingine hapo ule wa 40 years anasema ya biashara ni kidogo. Mimi niko na maoni tofauti. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza. Makiaria kĩharo-inĩ gĩa Kabĩro-inĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ makĩria ya 6,900 kĩgĩna gĩkĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga maugĩte ũteti ndũbatiĩ kũingĩrio thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Mwandĩki mũkaru wa ministry ya mbeũ njĩthĩ Susan Mang'eni ngwatanĩro-inĩ na atongoria angĩ makĩũria mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa kĩratanyĩtwo handũ ha gũkĩananga na mĩago na ikeno cia ihinda inini. Kwa sababu hii pesa mfanyie biashara na hii pesa ni ufunguo tu, inawafungulia ile nyumba ya opportunities. Sasa from here we are seeing billionaires amongst you. We are seeing industrialists amongst you. Mbeũ njĩthĩ makinyũrũria ateti arĩa makoretwo makiuga kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ ũteithio kĩngĩkorwo naguo, makiuga nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene kwambĩrĩria na kwandandũra biacara iria manjĩrĩirie. Ndĩ haha kũheo mbia cia Nyota 2022, ndenda kuongerera wĩra wakwa gacitoko hote kwarameria harĩa nemereirwo. Tani ndenda kwambia kũrĩma ngũkũ, hope that biacara ĩyo nĩ kũndeithia. Thutha ũcio president akĩhingũra irathi thukuru-inĩ wa Nyamashaki, gũthũrima mũthiũrũrũko wa Marua, kũhingũra thoko ya marigiti Karatina na kũrugũria mwako wa nyũmba cia raithi mwena wa Mathira. Hiyo barabara inaendelea kujengwa, Mheshimiwa Rais. Tuko na barabara ya kutoka Mong'etho kwenda Gatiki. Hiyo barabara inaanzia next week or in the next 2 weeks, Mheshimiwa Rais. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ngatho nyingĩ mũno Theuri wa Mbogo rathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Shokire muciĩ thaa cigana kari mũbango ũrĩkũ wĩnaguo mwendwa ndimbi ũrĩa ndĩrona ũyũ nĩ amenyerete gũthiaga na nduma nĩ hinya mũno he mũndũ gũthiĩ mathaa matano ũtukũ ũtukũ mũgima niĩ ndarĩte ngĩrota na nginya ndũngĩnjĩta na ũkanjĩra nĩ niĩ ngũgũthumbũraga Yudi haha mũrango-inĩ handũ ha kũhũhania nĩ tweke marĩa matũkoniĩ rĩu mwarĩ ũcio waku ena ikĩro cia mwanya na nĩcio kĩndũ gĩa bata harĩ gũtuĩka mũtumia wa nitiamu na mũirĩtu wa gũkũ Tahura mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300 Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate nĩcio tũrĩaga nĩcio tũnyuaga ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Origini gatho nyingi muno neguthi na mbere na gũikarania na ithuĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ areganĩte na ũhoro ũrĩa atĩ kũrĩ na njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩu akiuga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩama-inĩ nĩ andũ marahũthĩra wĩyathi wa gũkorwo makĩyaria na kwĩitũrũra oho agĩtongoria mũcemanio wa mwahũmwe wa kĩama gĩkĩ mwena wa Kilifi augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkwambĩrĩria meharĩrĩria na ithurano nene ciũkĩte nĩguo kĩama gĩkĩ kĩhote gũkorwo gĩgĩthondeka thirikari yũkĩte kana gĩkorwo thĩinĩ wayo hamwe na gũthondeka ngwatanĩro na ciama ingĩ oro hamwe na kũhũranĩra mũrirũko wao kana kũhũranĩra mũrirũkia wao wa bendera ona kũrĩa ũguo mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩwe Edwin Sifuna hamwe na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nĩwe Godfrey Ososi matinakinyia mũcemanio ũyũ immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections but to form the next government, including policy development, organizational readiness, coalition building, and candidate preparedness. The Central Committee resolved to continue the review of the implementation of the 10-point agenda, especially the unresolved matter of compensation for victims of public protests. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed
culminating in the National Delegates Convention. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Honorable Sosi, who is the deputy party leader, is in South Africa and he has sent his apologies for being unable to attend. He tried to travel but he was unable to. Honorable Sifuna also sent his apologies for this meeting. He missed his flight. And so both of them have the permission of the committee to be absent. Mwaka wa 2024 Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ali muharine wa mbere ukoro agitetera Rigathi Gachagua hedeo ali munini wa President Noriu aroneka ta arakoya rwimbo rwa President Ruto ni aganthiririe President hede icera riake county-ini ya Nyeri mugaru na hau kabere riria araheanaga mikana miruru Gachagua ahutio uriuki wa mucoki ni aratariria uria ateti manyitanaga na kwahukana o muteti akigeria guthara uteti wake. Kwira gwoteti nduri uthu kana urata wa gutura no kiria ateti mekaga makibanga ni kurora haria magiteithikira hindi icera ria President county-ini ya Nyeri. Governor Kahiga ne mwamukirite ta governor wa county yo no arahaka President maguta na kumugathiriria mugaru no ria koretwo agika mwaka muhituku. Siku za siasa zitakuja, tuchapane tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya. Si ni kweli? Hii ingine yote ni hulabalu ambayo itakuja 2027. Governor Kahiga mwaka wa 2024 aragio ete ginya moko iguru agetetera mutongoria wa DCP uria hindi yo wari munini wa President riria kwari na muhuhu wa kuhitania gwake na President Ruto. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Agithina mbere na kunyita ugeni President Ruto hinde icera riake county-ini ya Nyeri. Governor Kahiga augite we ari kiama-ini kia UDA gukinya riu mugaru na hau kabere riria augaga Gachagua ndakagarie kuhutio ari thirikari-ini. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Na tondu teti ni uri gwikwanira kuingi, Governor Kahiga akinyete handu ona muingi ukarigwo mwena uria ri. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbe aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Aritena riake ria keri ndangirugama ringi ta governor county-ini ya Nyeri. Uguo mo makona taragaria kwihanda utetini wa county gituruo-ini kingi kiria taumukanitie gukinya riu kana utetini wa kibururi thirikari-ini nene. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Mwigari urire toyo ni ukwaje kuoneka kuma riu mwerekereini wa githurano kia mwaka twerekeire ateti makiarira ndama ciao mbere ya githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV Jitago Muriuki wa Mucoki. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri iria athire ku thutha wa kuhagũrwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa President William Ruto ahũndũkĩire ũũgĩ wa Kĩũnjũri ũteti-inĩ na uge wake gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kũgeria gũkorwo agĩthiminda ũritũ wa thirikari kĩrĩma-inĩ. No thutha ũcio kũrĩa Kĩũnjũri onekanaga na makĩria hakuhĩ na icoka cia thirikari ndaronekana kana kũiguĩkana nginyagia rĩrĩa President arĩ mũromo-inĩ gwake nja. Waweru wa Nyambura ni araururia thabarĩ ya kwambata gwa Kĩũnjũri na harĩa ĩngĩkorwo yabacanĩire. Kĩũnjũri ndumaumĩre
Gatũrũ-inĩ ka uge wake ũira wothe wonanagia atĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Festus Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto. Ũmata wa ndũgũ yao wonekanaga magongona-inĩ ma president makĩria marĩa marahutia gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thĩinĩ kana nja wa thingira wa iregi marĩa Kĩũnjũrĩ atatĩraga nona rĩmwe agatongoria mĩbango ya kũmabanga ta rĩrĩa abangire icera rĩa president kĩrĩma-inĩ mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku. Umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia manake wanajionea. Rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩitũrũragĩra atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto marakara na njĩra rĩmwe ya kugĩrĩrio kana gwĩthemwo, nĩ tũtige gũkona atongoria maratũtwarithia ta tuteciragia. Kĩũnjũrĩ okire na mũbango wa kũgomithania mĩcemanio mĩnini matũra-inĩ ya kwaranĩria na mũingĩ na gũtarĩria mĩbango ya thirikari kũrĩa ahungurire hakuhĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na ndũmĩrĩri ĩno. Na nĩkĩo ndwari na Kĩũnjũrĩ haha na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na nĩkĩo Kĩũnjũrĩ atũmĩtwo gũkũ nĩguo muge maũndũ marĩa mũrakarĩtie. Inyuĩ na inyuĩ ikari mũtigĩtina nĩ inyuĩ mũngĩmenya kĩrĩa thambwera arĩa mũndũ mekũrĩ we rĩngĩ maũndũ marĩa mũgĩkorwo mwĩnamo na thirikari-rĩ tumathikĩrĩrie. Rĩrĩa President William Ruto acagũraga mũtirithia wake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩtwa rĩa Kĩũnjũrĩ rĩarĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka ndereti ĩno ona gũtuĩka nĩ rĩaikirio nja arega gũkũnja kĩama gĩake gĩa TSP. Rigathĩ Gachagua ahagũrwo ũndũ ũrĩa Kĩũnjũrĩ anyitaga mbaru na njĩra nene, rĩtwa rĩake no rĩacokire kwarĩrĩrio mũno na itanya rĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigĩtwo rĩa mũnini wa president. Wewe umeitishwa project ile utafanya, umesema utafanya, ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Kĩmũrĩ gĩake gĩacokire gĩkĩhora o rĩmwe kũrĩa ararangaga na akonekana na ũhũthũ ndonekanaga kana kũiguĩkana. Ta ihinda-inĩ rĩrĩ president aracera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na kũrĩa Kĩũnjũrĩ arũgamĩrĩire korwo nĩ tene Kĩũnjũrĩ angĩrĩ haha. No amwe magĩthũrima makinya make maroiga atĩ kwaya gũkorwo thabarĩ ya kũmũiga ngĩrĩrĩba-inĩ ya ũrugarĩ wa thirikari yambĩrĩirie tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia igongona-inĩ rĩa mathiko ma baba wa mũnene wa borithi. Kwanza wewe president, vita yako kubwa watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises. Mĩario ya kwĩra president kĩng'ang'a-inĩ atĩ ti mũndũ wa kũhingia ciĩranĩro ciake, athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ no ĩkorwo nĩ ararakire president ĩkiuma kũrĩ mũthiriti wake tondũ gũkũ nĩ gũkindĩra mwĩcirĩrie ũkoretwo na andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩgiritania president na kiugo maheni. No he arĩa maroiga atĩ Kĩũnjũrĩ aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ateti arĩa president akoretwo akĩgeria kũhũthĩra gũcokia uge wake kĩrĩma-inĩ, na angĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo rĩciria rĩno ritũ, watho wa ũteti nĩ atĩ mũndũ arĩkia kũhũthĩka nĩ gũbacanio abacanagio thĩ. Akorwo ĩrĩ thĩinĩ wa opposition-rĩ, hoera thirikari ĩrute wĩra wega nĩguo andũ mateithĩke mĩaka ĩyo thirikari ĩraruta wĩra. Nĩguo thirikari ĩngĩremwo nĩ kũruta wĩra-rĩ, nĩũgoka uge thirikari no twamĩhoyagĩra ĩrute wĩra wega no nĩ yaremirwo nĩtũmĩingatei. Arĩ mũndũ wĩ kĩuga gĩa gwĩtĩkĩrĩka ũteti-inĩ na ũhĩgĩrĩru wa ihinda iraya ũtongoria-inĩ, athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ Kĩũnjũrĩ ena mweke wa gũcoka metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ, makĩria akĩhũthĩra kĩama gĩake gĩa TSP, ĩndĩ ti aingĩ marona toritũ wake ũngĩkorwo ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere kana ona mbere ya aingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Hihi niki kiamuranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo cihotanĩire kuiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Haya, uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo cio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the way hali nacio digaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa. Ne Victor Moraheire todo thaici ne nini demo tukanire nereko tiga kujira horo wa thiri ne kuga ati ni ndinde kuri hagira thiri me andu acio no manjurige gwendaga turikani na atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa bao igĩrĩ cia Rafina na ĩngĩ ya Robert Lewandowski nĩ ĩraiganire gũtua Barcelona njorua cia kĩmera gĩkĩ cia gĩkombe gĩa Super Cup ya Spain thutha wa kũhota Real Madrid na bao 3-2 ngucanio-inĩ ya final. Bao ya kũhe Barcelona ũtongoria ĩravungirwo nĩ Rafina ndagĩka-inĩ ya 36 na ndagĩka 9 thutha ũcio
ucio Real Madrid iraiganania kuhitukira bao ya Vini Junior. Barcelona irawoya utongoria ringi na ndagika ya 45 kuhitukira bao ya Robert Lewandowski. De Real Madrid iracokia bao ino kuhitukira Gonzalo Garcia na timu ici igire irathie half time ciganainie hinya wa kuvungana bao 2-2. Bao ya uhotani ya the Catalans iravungirwo ni Rafinha ndagika-ini ya 73 kivindi-ini gia keri na iraiganania kuhe timu ya iyo uhotani na irainokia gikombe giki gia Super. Barcelona retain the Super Cup. Back-to-back winners. And once again, they've beaten their fiercest rival to do it. But Barcelona have done it tonight. They are the 2026. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithue. Stanley Kinyanjui nani ni tugo tugicoka haha wona cie handa thaa 3 hwaini omothe tukorwo tukinyitwa ugeni muthuri gwitwa Mbugwa Kamau niwe tukorwo tukiaririria ndeto ciegie gucokia ciana thukuru grade ya 10. Ni mathina mariko koretwo ukigerera wewe ta muciari uracokia mwana thukuru? Twandikire 22488 ni tuko gechambua imwe cia mamwe ma maundu maria mukoro mugitwira. Tuonane cia handa thaa 3. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward cito cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu cito ni cia kiriu, koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twihorere uratubatara makiria. Meeting Nelson Mandela, that was spiritual, that was overwhelming, it was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niĩ ndinoka na thimũ nĩguo hũrĩre Tashu ahingũre. Haha hatirĩ bata wa kũhũthĩra thimũ. Eka akĩendaga. Eka akĩendaga. No rĩu nĩkĩ? Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuoga ũcio pasta.
akanjira nikiahandire guku Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua Uhonokio winaguo na mwarigwe na ihu. Ndukunye gutoguo, ndukunye guto gwaku. kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 no reira story niki itari ndakuhe Thayo wa ngoro niki utari wahe. inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu Kana ni muhiki ungira urakwa ikamurukarangia utatoka. Nie ndukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema marigo methege bao Nigona na muonia wendo. wendo ri kwataye kwendaga Ngai. o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mwendwa Dimpi, leo niye gweciria Savini athie. Niki kia handika rimwe we atiga niki riu no ucio amuhurira na we athie ku Riu niye ndire na anja ya ciori icio ciothe ranjuria no ndungi ndiraigua irigo riri ni ibuthu korwo ni ndirakuhenia we ugotegwo ni ikoro ri irigo riri mucoro uria we ugubangite muthenya wa umuthi ndukuhinga himu ithuĩ twĩna ũtukũ mũgima mũtego wa Savini tũũtegete na ũmũthĩ no nginya akorwo akiumbũranio we wĩke ũrĩa ndĩrenda. धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीकियां धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीकियां धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीकियां Acokire muciĩ thaa cigana kari mubango ũrĩkũ enaguo Mwendwa Dimpi uria ndirona uyu ni amenyerete guthiaga na nduma nĩ hinya mũno he mũndũ gũthiĩ mathaa 5 ũtukũ kwaria manini ndĩraiguĩra atĩ kwĩna ũndũ mũnene mũno niĩ itoĩ rĩu ũkũhanĩka ĩno rĩu nĩ thimũ ya Savini. Ĩroneka nĩ ng'eni koguo ti ya mũndũ wa bamĩrĩ agĩte gũcĩbu namba ĩno ĩna gĩtũmi reke tuone nũ ũcio ũyũ ũrahũrĩra Savi thimũ mathaa maya ma ũtukũ. Hello Madam Savi kaĩ gũthire atia uma ũkĩ ũkue customer na tukutuku yaku contract-inĩ yaku nĩ wandĩkĩirwo wega ũbatiĩ ũkoya mũirĩtu ũrĩa wa kambi na ũkamũcokia. Ũrauga kambi-inĩ ĩrĩkũ? Kambi ya Baboon Tree
Ukaga o muthenya. Umuthe wariganirwo niki? Umuthe ndina toro, ndingihota guka. Mathaa ma gukunyitukia ni hindi mambia. Na riu gugukorwo na mututhuko munene. Tik tak. Boom. Sabi ekire maundu mothe kuma kuri mahua nginya magemio maundu mothe na uma wika Yudi nie ni ndacererwo tondu kwina mundu nyuma kuri hathire wa ngiri 30 gitumi gia gukuhitha ni tondu ndirendaga ngorwo ngire hathire uyu wothe nie mwene Mwendo wakwa uma we ni ndaguthaitha ukorwo ukinjira maumirira ma kiria we ureciria maumirira make ndirenda maumirira ma kigeranio maria urakorirwo gikithia Savi kigeranio-ini kia igongona we ni wihariirie kumwamukira ta muiretu wa nyumba eno ya Darumia atuikire muiretu wa goko kwa Darumia riria we riu ahikirio ni Nitiamu na hindi iria aingirire nyumba-ini ino nie njitikire kana njage hatire ngurani no gukorwo akorirwo akiingira nyumba ya thoni yake no ti ngoro-ini yaku na riu gutiramakania kana riu we ni arathimitwo na irathimo cia mutumia uria mukuru wa nyumba eno weta njira ureciria atia muthuri wakwa ni hega tondu ari mwarimu wa rwimbo no ti wa thenema tondu mwituire uria gwituaga naguo ati uria wi toro ithuĩ no twikore tutari na kindu Himu we ndirenda unjire mwandiki uria wa mohoro twamwitaga atia twamwitaga Yamin ndirauga uria waripotire mohoro maitu ma diwani ni wamuona kana sha Mwendwa Dimpi geria gukorwo na wetereri reke ndore Mwendwa Himu geria kwihika nie ndire na mahinda maingi ndirenda ndikie mucoro niguo twike breaking news Nora niki giki Savi mena Nitiamu me hamwe magathondeka Sayam muhunjia ni akugite yawota anaigua nie ndirenda haraganie Sayamu iyo ndiwe we wagire kuigua niki no sawa we no wona Yamin kana sha Wari horo wa mani ni ndamuona akorwo ni ndirakuhenia megukorwo me mohoro ma hinahi rucini ruru umuthi ni undu waku twikorete handu haceke we riu tarora maundu maria aracabithia Eugene kwina ghosti uhiki wa ngima na niguo ngoragwo naguo ate riu nie hatire undu ndauga Himesh ati kwina muhuri nguo urite menya okuria nguo cia micii ino yothe ikoragwo guku Jane kuria riu ciurire bururi uria turiganitie nio maratuyira uyu ni urimu ndirenda kumenya urimu uyu hindi iria ndiramenya ati Yamin ni umwe wa andu a mohoro uria ithuĩ turabatara gukinyaniria mubango witu ndorera kuria ni ngiruta Yamin utuko wa rucio tigirire ati riu ithuĩ ni twamuhe kiheo ta thimo ya tuhu Savi akuaga athii atumia kuma thaa 6 nginya 11 Githĩ tiwe woire njute ya ũtukũ ni waigua Dimpi nie ni ndanyita Sayamu ikinye muthia Saviki Savahira Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Matu Town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens ndagika ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ni ngiri magana meri ma 80 wareha na installment ni ngiri magana matatu ma 30 uraigirira deposit ya ngiri 50
balance ukariha na mwaka. Wira witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wega njĩtagwo Mary Mwihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ki ũrahũrĩra thimũ wĩ nduma-inĩ akia thitima. Ngũrie we wĩna bata na kuona ũthiũ wakwa kana we wĩna bata na kũigua breaking news. Mũtũrĩre waku nĩ ũrabatara passport ya mũtũrĩre na nĩ ũrabatara password. To mũndũ ũrĩa wauka aumana na kuwa gokaga gwĩkania maũndũ marĩa arenda gwĩka agacoka agathiĩ. Mami tigamukawa kogo tutakuikorete mami rora hita tathiĩ ko kwa ikara gakerure hete orothe nikenda. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na omwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwathani hetirwo nĩ toro atĩa ingĩtera atĩa njute yakwa ĩrĩa thiaga ũtukũ. Hau contract-inĩ nĩ mandĩkĩte atĩ gũtirĩ rũtha gũgũthiĩ atĩa. Nginya thaa icio ũrĩ toro kũringana na watho ũbatiĩ gũkorwo wĩthambĩte nĩgetha ũhe kanya. Ndacererwo nĩ tondũ waku. Nĩ ũndũ wakwa. Nginya thaa icio ũrĩ toro na ũranjarĩria ta niĩ ndĩ mwana. Ũtukũ mũgima niĩ ndarĩte ngĩrota na nginya ndũngĩnjĩta na ũkanjĩra nĩ niĩ ngũgũthumbũraga. Nitiam. Yudi haha mũrango-inĩ handũ ha kũhũhania nĩ tweke marĩa matũkoniĩ. Nitiamu na Savi. Ruta neti ĩno. Ũrauga atĩa? Ĩno ya mũhaka. Nĩkĩ inyuothe mwagĩra haha? Maũndũ nĩ mega. Igongona rĩa Ramayana rĩerekeire gũkorwo rĩgĩtirihwo. Nĩ njũĩ atĩ kwĩna maũndũ manini marahanĩkire ira na ũndũ ũcio ũratigire ithuĩ tũrakaranĩire. No tũtingĩthiĩ na mbere gũikarania na njĩra ĩyo.
tondu riu umuthi gukorwo gwi kwa mwanya tondu ni muthenya wa kuhinga igongona rikinyo mwico ni Tiamu na uria gukorwo akimunyita guoko ti ungi ni mutumia wake Savi. Nie twe nake niki kawe akoragwo na mutumia ungi Yudi we ni ukundekera no ndingaikara igongona-ini tondu kwaria mo muthi ndina igithia nini maroka twaranirie na koguo nie gukorwo busy no Kirani no ahote wika ndirauga Kirani we no eki angikorwo we nduri na thina Savi arario horo wa ma thina angikorwo wiha mahoya megutafanio ni Savi mena ni Tiamu na mama undu ma ofici Kirani arore nitoiguana ni Tiamu. Haya Yudi Yudi ni aiguithio riu no nginya njeke undu nyitithanie mami na muruwe Bitu guaca igongona Savi bi riu guaca igongona cia ni Tiamu cie wa drop-ini drawer ya gatatu umone Savi rumu ni yakwa ona wa drop nginya nguo ni njui kuria ikoragwo Kiran wona mestaragwa na kohe riboti ya itua riake hoye thimu thaa icio na umenyithie tondu gukorwo riboti ya bata wona twaheo project iyo ya mamilioni wigithio uyu umenye gutire kambuni ingi yagirirwo ni kuheo ni waigua umuthi ni wa makia tondu muthenya uyu wa bata we riu ni wanjitikiria thie bafu ndi wa mbere nduire ndi mwega niwe utari wona ndimwe nyonaga we to taikaraga Eugene no gwiciria andu taya me ngoro njuru matiagaga njira ya uria mekuonana na mami wao nie negwihugura mubango wa mbere Vedika waigira mami we wirire Savi maikarania na ni Tiamu na makorwo magitabania igongona uguo ni kuuga ati we riu kiu no kigaranio urahe Savi ni ahitukite ingi gaka ni kanya kangi we uramuhe Vedika nie ndiraheire mwariguo wigiririki wa kurugamirira igongona riothe kwa njira imwe kana ingi aragia na gatithio hari kuhingia hari thiku ithatu hituku agite kihariro maundu-ini maingi ta kunyitwo ni toro akihariria maruta na kwagwo muthenya wa mwico niguo no ramugeria niki njira ni tondu riu mwari ucio waku ena ikiro cia mwanya na nicio kindu gia bata hari gutuika mutumia wa Tiamu na muiritu wa guku na ikiro icio roiga ni iriku mami wihokeku na kwaria ma gutiramakania we ni undu uriku aragerera no atigagirira ndanaga kwaria uhoro wa ma undu ucio tumaga we riu akorwo
we na ngũrani no ta ũrĩa wakorirwo ũkĩmũhe kanya ona niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩmũhe nĩguo na nĩkĩo niĩ njugaga atĩ rĩu bamĩrĩ ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere wa ũtarĩ ho. Mami nĩ ũhĩgĩrĩire na nĩ ũtũtaraga. Ndũkanjĩte mami, njĩta Yudi. Ndirĩ ndĩrahota kũnyua cai waku wa njinja. Thiĩ ũndugĩre. Nĩ nogete kũnyua cai ũrĩa ndugagĩrwo nĩ Ngiritha. Wa njinja? Thengiũ Yudi. Mwendwo nawe. Saviti Savaria. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Muthenya wa kere tariki 13 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jimmy Kong'o wa Mũcori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiweka ng'ombe itakupea maziwa, ukiweka hii itakupea mayai. Sijiambie wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura mbica winyiteire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Saviti Savaria. Mami. Murango nĩ mũhingũre. Ithe ndigotigĩte ndahinga. Savio mahaha.
We urathekerera ati tondu ndirĩ na ũteithio? Ati ũteithio? Ndeciria nĩ fashion njerũ ĩno ya tauro. Tokorwo nĩ wĩroreire thinema cia fashion ũgogerie. Nĩ ũndũ funny. Wethaga mũcibi wa pajama ndiraona no ĩka maũndũ marĩa magũkoniĩ. Tiga kũingaingĩria iniũrũ rĩu rĩaku handũ hothe. Nĩguo nĩ ndaririkana. Kĩu ndaririkana mũcibi ũcio ndĩrawonire rumu-inĩ ya mami. Tokorwo ũrakuanĩirio na nguo cia bathi. Rĩngĩ nĩ mũcibi wa pajama ĩno. Ũraria ma mũndũ ũcio ũtarĩ kĩharĩro ũgwĩtwo Giritha. Rĩngĩ nĩwe ũroire akĩhũra bathi arariganĩrwo nĩ kũrehe. Thiĩ ũndehere mũcibi kwĩ mami. Niĩ ndinakũigua wega. Wauga atĩa? Ta cokera rĩngĩ. Taigua Savi. Savi taigua. Ndĩrauga ũthiĩ rumu ya mami ũndehere mũcibi. Ndagũthaitha. Niĩ ndingĩthiĩ huana ũũ. Koguo ndeithia. Sorry, Mr. Darmia. We nĩ ũĩ ngoragwo ndĩ mwega. Niĩ nĩngĩagũteithĩrĩria. No kwaria ma niĩ ndirĩ na ihinda rĩa kũigana na ndirenda gũcererwo gũthiĩ igongona. Kwoguo we nguona wĩĩkĩre. Sorry. Ũndũ ũngĩ nĩ ihinda rĩakwa gwĩthamba, koguo ndĩrenda nyingĩre nawe ume. Ndĩrenda mũcibi. Thengio. Plan A na B nĩ ciarĩka. Ĩni wĩra mwega Savi. Rĩu ndiũĩ no ahinga mũrango ũyũ. Yudi na guka. Rĩu no nginya tũtuithanie ngahĩha ĩno. Ĩno ya nyina na mũrũwe ĩtarĩ rehĩrĩra makĩria. Nĩguo ndĩreka. Niĩ ndinoka na thimũ nĩguo hũrĩre Tashu ahingũre. Haha hatirĩ bata wa kũhũthĩra thimũ. Eka akĩendaga. Eka akĩendaga. No rĩu nĩkĩ? Savi ũcio we nĩarehe maniũrũ macio make harĩ maũndũ makwa. Niũrũ inini no nĩ ithaka ta gĩbungo. Ngũingĩria atĩa mũcibi ũyũ hatarĩ na ũteithio wa mami? Kũhota atĩa kuoya gathandũkũ itegũteithĩrĩrio nĩ Bitu? Nĩkĩo we ũreka? Tigua mũndũ ekaga. No nginya ũhũthĩre mbini ya njuĩrĩ nĩ ũkũrarakwo. Wathiĩ na mbere na gũthumbũra ndũkũhota kũruta gathandũkũ kau ga bangiri na wahota ona gwĩkora ũgwĩte. Kuma hau ndĩkore ndĩ thĩna-inĩ. Tiga gwĩtua ũrĩa wĩ mũũgĩ. We nĩ ũgimarĩte. Niĩ rĩu nĩ ng'imarĩte na ngaraiha. Arũrũka na ũreke niĩ ngũrutĩre. Harĩ niĩ ũgũtũũra ũrĩ o mwana. Rehe ũyũ.
Haya mami, reke harukie. Hinga maitho. Ndiria wari mwana, nduonaga hena hinya. Niki we? Ici nĩ ũgimarĩte na gwĩkĩra pajama kũrakwo ihinda inene. Saviti Savahira Saviti Savahira I find it very, very interesting that Kenyans won't pay stima, they won't pay kila kitu ya kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mto. The only free water ni iko kwa mto. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya Sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Wewe Ngai tondu hindi ria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire ni wahingirie uria wanjĩrĩire ndakinyĩte handũ ngĩeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota we Ngai no ũhote tũteithie Mwathani naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*790#. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa. Nĩ Victor mũraheire tondũ thaa ici nĩ nini ndĩmũtukanĩre nĩ ĩrĩkũ. Tiga kũnjĩra horo wa thirĩ nĩ kuga atĩa nĩ ndĩkũrĩhagira thirĩ. Andũ acio no manjũrage ngwendaga tũrĩkanie nao. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Kikubwa
Gekubwa kiando, ikitubwae, gekubwa kiando, ikando nikithongi, gekubwae, gekubwa kiando. Kekunyi ogeni thini wa safari ya mugambo wa murimi Njata Kimiti wa Gitau. Umuthi ndi mutha thini wa county ya Meru. Guku ri mwena wa Imenti na reke ngwire tukite handu nigetha tuke tuthome maingi megie urithia wa ng'ombe cia iria na ni njui ndirauga atiriri mwaka muthiru ni turakoretwo tuthomete maundu maingi muno megie uria ng'ombe ciagirwo korwo ikirithio ni twathomire nginya uhoro wigie silage kuria yagirwo korwo igithondekwo ni twathiire uguo tugithoma makiria tukiingira uhoro wigie nginya utungati kana uria ng'ombe yagirwo korwo igitungatwo riu maundu ma mothe ndienda tukorwo tukimarehe handu hamwe tukorwo tukimenya nao andu a Meru ri ni maiguire ni mathomire na ni atia magutota gututhomithia na nikyo tucerete guku mwena wa Meru tuke twaraniria hamwe na Doreen ni urio gukorwo agitutariria uhoro wigi maine urithia wa ng'ombe cia iria na uririkane uyu ni umwe wari augite ndeguikara uguo eguikara egitite na kwigita tugaga ni through insurance ya CIC insurance we ni wigitite hihi ikiu ni kiuria kiagirwo korwo kiyuria tutitinda haha cai na karara ndenda tuingire nigetha twambiririe thabarire ya muthenya wa muthi tuko tugithoma maya na mangi maingi na turauga rwimbo ni ruru gikubwa kiando ikanto ni kithongi gikubwa twarithie mundu kunyonera mundu gwitwo nkatha amugeithie mundu kunyonera murume amugeithie mundu no ungenjui wa guku mwena wa Meru na mutuma mutu asalimia mutuma ni uguo ni twaririe kenyigire guku tuithie tukionaga ni ati tukubwa ikubwa kiando ni kithongi kubwa enda jambo ni gatweri bas gatweri kai kuburi ni yako hii kazi mzuri unafanya salama wacha nikuje hapo nikusaidie pia hiyo kazi tuendelee pamoja nayo very good yes sasa mimi wananiita Kimiti Gitau Kimiti Gitau yes na mimi naitwa wewe kuja hapa nataka uangalie pale uambie jina lako na utuambie hapa tulipo ni wapi haya mimi naitwa Doreen Atieri Mutethia yes hapa tuko Mulingombugi location hiyo Mulingombi Mulingombugi Mulingombugi na hii sasa inaitwa Dofla Farm ambao ni mzuri sana zaidi sasa siku ya leo nataka tukue tunazungumzia utuambie ni yepi ambao tutakuwa tukizungumzia niki na kimulimite nini iko ili tuweze kuzijua sisi hapa tuko na Ndele farming that is Ndele cow yes tuko na mbuzi tuko na nguruwe tuko na dove yes tuko na tukukuchache hivi very good so Dofla mlianza vipi hizi vitu zote kuweza kusema kwamba tutaingia ndani ya ukulima na tutafanya ukulima ambao ni kilimo biashara at first bwanangu anapenda ng'ombe sana sasa alikuwa anakaa ananiambia tuweke ng'ombe hii kitu tumeifikiria kutoka 2020 tuweke ng'ombe tunajenga kamboma kadogo tunaweka nguruwe tunajenga kamboma kadogo tunaweka nguruwe but at time ikafika last year April huko ndio sasa tuliamua acha tujenge ikiwa ya ng'ombe tukajenga ya ng'ombe tukatoka hapa tukaenda Kidhunguri tukanunua ng'ombe waine kitu yenye ilitufanya sana tumelent mashamba unapata jirani yako na shamba anawaambia hebu niwalentishe hii shamba sasa sisi unaona ni kafamilia kadogo sasa mwezi lime hiyo shamba yote mahindi nini na chukua na hiyo kitu ya kusema ulime mahindi uuze ama nini sasa tuna lent shamba tunapanda napier grass tunapanda hizo vitu za ng'ombe at times unapata mnauza sababu hamna ng'ombe sasa venye tuliona tuko na shamba mingi tumepanda napier grass hizo mavitu zote tukaona acha tuingie kwa ukulima na then kuna hii challenge ya times unapata maziwa hapa kwangu anapenda maziwa sana napata mnanunua maziwa nawe then sasa unaona it's good ukuwe naye hata wewe uuzie wakulima wengine ni kweli wakati mlikuja tuseme kwamba space kwanza mimi kwanza nataka watu washtuke kwa sababu space ambayo imefanywa hii ukulima yote ambao tunajionea ni space ambayo inatoshana vipi hii ni ya kuota
Kutanika. Kutanika. Na hiyo kutanika ndio imebeba nyumba ama imebeba nyumba. Imebeba boma yote ya ng'ombe, ya kuku, ya mbuzi, zote ziko inakutanika. Haya, najua kuna challenge kubwa ambayo inakuaga na waste management. What do you do about your waste? Kwa sababu wale ng'ombe wakishatoa poo ndio hizo nini, unafanya namna gani? Hii waste unaona kama hapa tukiosha hii waste yote tunaipeleka pale kuna biogas, kuna yenye tutatoa tuweke ya biogas na kuna yenye tutatoa tuweke ya manure. Then next from here the other shamba tumerent ya Napier grass. Tumeweka pipes kutoka pale, ukiangalia pale chini kuna pipe imeenda mpaka kwa hiyo shamba. After tukiosha hapa na pale chini hiyo manure yote na tumeweka yetu ikatosha, tunapeleka kwa Napier grass. Yes, kwa wale ambao wanaangalia sasa hivi wanatutazama, ningependa kujua mlianza na ng'ombe wangapi na safari yenu mwezaje kufika kwa sasa, mko na ng'ombe wangapi ambao mnakamua? Sasa tuko na we have 7 but saa hizi tunakamua 5, 2 wako on dry. Yes, production ya maziwa imeweza kufika wapi sasa? Production for now tuko 80. Na umesikia kuna 2 atukamui. Tumekuwa na 100 hapo. Na tuna expect kupata more than that than 100 sababu the 2 ni wale I producers. Wow. Ng'ombe wako umewezaje ku make sure ya kwamba umejiprotect kutokana na kufa ama maybe kuvunjika mguu ama mambo kama haya? Ng'ombe wangu wote nimewawekea insurance. Na apart from insurance kutoka tuseme kutoka kanda makale kadogo mpaka hao tunakamua wako insurance na CIC. Tumeweka hii insurance. Kuna agent wao wako kwa Mill Central. Sasa tunatumianga hiyo, tunaweka insurance. Imekuwa vipi kwa sababu ya kuweza kuinsure? Wewe mbona ukaamua ya kwamba mimi kama Dufla sitaki kukaa bila insurance? Sometimes unapata, unajua kuna challenge mingi, unaweza pata ng'ombe amegonjeka. Accident ni mingi kwa farm. Ni kweli. Naweza patwa na ugonjwa, upate amepatwa na pneumonia, anakufa. Sasa kuliko uende hiyo, unajua akikufa utakuwa na loss. But wakati umeinsure as long amekufa na ugonjwa yenye si mambo na uchafu ama nini, unalipwa na insurance. Na I think venye tulianza hiyo time nirunda hapo kwa kuenda Kidhongori. Tulipoenda Kidhongori tulikuja na ng'ombe 4. 2 walikuwa Heifers. Moja ni kuna yule anaitwa Storm hapo na kuna Grace. Storm tulikuja kama anakamuliwa. Grace alikuwa Heifer na kuna 2 walikufa. Moja alikuwa akona katoto ako pale, kuna Heifer kake kako 1 year old. After ku give birth alikufa. Alipokufa tulilipo hiyo na insurance. Sasa tukareplace na ng'ombe ingine pale inaitwa Sunny. Then kukakaa ni mwaka hii this year March hapo the second one akapewa ndama pia akakufa. Bando tulilipa na insurance but ameacha Heifer. Akamwachia Heifer. Kwa hivyo insurance wasaidia. Insurance ilitusaidia sana. Good. Hebu tuingie mambo na feeding ya hawa wanyama. Kwa sababu wanyama ambao uko nao ni heavy feeders. Na naona vile wanakaa ni heavy producer, heavy feeder. Mnafanya vipi kuhakikisha kwamba wamepata chakula enough? Venye nimekuambia from the start tumelent shamba mingi. Sasa kuna hapa tumepanda Napier grass. It's si shamba kindogo. Ukivuka the other side tumepanda mahindi ya ng'ombe. Then kuna space nyingine inaitangwa Gyaki huko chini. Tuko na 2 acres. Tumepanda mahindi ya ng'ombe. Within huku area zenye tumelent na zingine tukanunua kutokana na hizi ng'ombe, tumepanda Napier grass. Then hapo tukikata Napier grass, kiangalia tuko na hay, tunachanganyanga na hay. Na sasa kuna vitu kama unga, hizo vitu sasa ndizo tunapeanga. Na pia naona mko na gara ambao umeweka hadi mafefe huku. Hizi zote hizi ni za hizi tunakatanga Napier grass. Tunaweka ile side ni ya hay na sasa tuko na silage. Bado ya ng'ombe. Ya ng'ombe. Igwade tu kwage.
maundu gukorwo mebangite uria kwagirire ati aragutariria uria mebangite gutigirira ati ng'ombe ciao ni ciakorwo na irio cia kuigana na to uguo niketha ng'ombe icio cikote gukuruta irio na njira ria yagirire ni gwibanga no akorwo ndari na mugunda ucio ati angita unyitanite wi hamwe ta ika 200 makuhanda no ni akomborete haria niketha gatigirira ndaragia na thina wa irio ria tombe tuikirie tugicokereria ri turenda kuigua horo wigi mixed farming ahotete atia kumika na cihotaga guteithania atia toru hena ngurwe hena mburi hena tutu tuothe nginya ndutura gucie guku tumenye citeithanagia atia tukahutia mutambo ucio thutha wa kahinda hatari haraihu ni turacokereria. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Haya, Bragia, ira tole na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umirae. Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mahari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio digaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Kiura horera thimo we Dumaine. Akia thitima. Goria wewe na fatana kuona uthio wakwa. Na wewe na fatana kuigwa breaking news. Muturire waku nurafatara passport ya muturire na nurafatara password. To mundu ure wauka aumana na kuwa gokaga gwikania maundu mari arenda gwika agacoka agathie. Mami tiga mukawa. Kogo takikurite. Mami rora ni tathie ko. Kogo ika. Gacherure hete orothe dikena. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Maria tukuhanĩrĩirie Inoro thaa 3. There are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there. And some of them, even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing. Arutwo matanyiheire milioni 1 a grade 10 kwajia kurika thukuru omothe. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Mwaho wa arutwo nasi alikogirika mihang'o-inĩ ya kuingiria arutwo grade 10 thukuru. Wanafikiria kwamba wanaweza kuimba hapa Kasongo sijui ni one time nini ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha. Watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. President Ruto kuha muingi wa kirima na ciĩranĩro akierekereria mĩguĩ yote ti kũrĩ mũng'ethanĩro. Kama mbaya
na nĩ tũgũtarĩria ũrĩa ũteti ũtarĩ ũthũkana ũrata wa gũtũũra. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ tũrĩ gũkũ kwa Dufla Farm niho tũrenderea gũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ mixed farming na mũtukanio wa gũkorwo atĩ nĩ ahotete gũtukania indo nyingĩ ngũrani niho ndĩrenda tũkorwo tũgĩtaũkwo tũcoka tũcokererie maingĩ megiĩ ng'ombe ici ciĩ thutha witũ kuchanganya na hiyo sasa ni tuseme nimeona ng'ombe nimeona ndama nimeona wale mbuzi nguruwe. Hebu tuambie urezaje kufikiria wacha nichanganye wote pamoja na wanasaidianaje kifedha yani Aya. Tuanzie hapo kwa nguruwe. Na kuambia tulianzia from the start na nguruwe kwanza. Sisi tunapenda nguruwe sana. Nguruwe wako na faida sana. Unaona kama hao tutoto umeona tupiglet tudogo wakifika 2 months na wauzanga hata 4,000. Sababu nayo ni breed ile mzuri ya kulea. Kama unataka kuenda expand your farm kwa pigs, hiyo ni breed sawa sana na watu wanajua na kujianga sana. Kama hao saa hii wamembukiwa, the other one mama wa huyu unapatanga wanakupea piglet wengi inaia sababu kama nguruwe anapewa piglets 3 times. Sasa sema 3 times then ukue the least ndiye anapata 10 piglets. Na unawauza at 2 months. Unaona hii iko na pesa pia. Hii iko na pesa mzuri kwanza sana. Na ikifika ni feeding utawafeed namna gani? Feeding mimi mostly wangu na wapikianga machakula. Kidheri hivi nachanganya hizo vitu zote za kupika na pika then nawekea unga. But si mingi. Kidogo. So cost of production ya hii nguruwe inakuwa iko chini haiko juu sana. But then nasikiaga kwamba wakati unawapikia nawe lazima uwe una deal na mambo na minyoo. Wewe unafanya namna gani? Uanga na wadiwo. Ni diwo. Kama siku ya leo hebu tueleze ni nini exactly mlikuwa mnafanya pale na daktari? Leo tulikuwa tunafanya Hylon. Hiyo ni kufanya. Hiyo inakuanga ni Hylon supplement, unaiongezea immediately after wakigive birth, piglet wakiwa 3 days, una boost Hylon. Ndio wasikue na hizi issue za magonjwa nini, wanakuwa wako sawa. Na wakati mta wakastrate ama ni mtu aende akinunua aende akakastrate? Wangu wanga si castrate sababu mostly nauzianga afama mwenye anataka kuenda kuexpand ama kuingia kwa hii farm ya nguruwe. Aende nayo sasa maybe kama ni ndume aende akaitumie kama ndume. Mmefanya namna gani kuweza kuzuia inbreeding ya nguruwe? Venye tumefanya kama wangu nimewaseparate kike na waekanga kando na then kama ni dume uanga situmii dume yangu na nikiuzia farmer nampea kama ni female sitampea male napea different farmers. Na nikitaka kuwekea ndume natafutanga another breed. Nimeshika. Haya. Tuingie mambo na mbuzi na wao. Mbuzi nao uliamua aje kuingia ndani ya mbuzi? Mbuzi napenda maziwa ya mbuzi na maziwa ya mbuzi kwa watoto iko sawa. Sana. Unapatanga sometimes unaenda unaambiwa ukikunywa maziwa ya mbuzi health wise iko sawa. Sasa ukinunua saa hii maziwa ya mbuzi alita inakuwa 200. Sasa nikaona since niko na hiyo space yangu kidogo na venye nikitafutia ng'ombe Nepian grass nini pia kutafutia mbuzi si kibarua na mbuzi ya wananga mambo mingi. Ndio niliamua kuingia kwa mbuzi na unaona ni wa maziwa. Ni wa maziwa na sana mimi naitaka sababu ya maziwa. Tuingie mambo na the dove. Nimeona pia iko ndutura huko. Na ndutura kazi yao ni nini? Ndutura kwangu mimi ni wa ulembo. Na ndio mbona mwaweka pale? Najua saa hii hawajakuja huku. Wanakujanga huku anakaa huku. Sasa mimi nikikuja nikiwa hapa kwa ng'ombe nikiwaona nasikianga vizuri. Ni nini haswa umeweza kufanya kuweza kuzuia hakuna inzi ama hakuna ile harufu mbaya ya watu husema kwamba huwezi weka nguruwe italeta harufu mbuzi nini? Ni nini exactly umeweza kufanya? Nguruwe, mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Polake asubuhi ukiamka kunaoshwa, kuna disinfectiwa,
uko na kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Kama wangu wenye nimeuzia watu wengi nguruwe. Yes. Sababu nimeuzia marafiki wangu wengi sana na zimeendelea vizuri. Yes. Siku unapata mtu akikuja akiona nguruwe, si unaona kitchen yangu iko hapa na nguruwe wako hapa na ni hapo naanika. Unapata at times mtu akikuja hawezi shika ama fikiria kuna nguruwe hapo. For one, nguruwe akiwa ameshiba hawapigangi makelele. Kama saa hii unasikia hakuna kelele. Wamenyamaza vizuri sana. Wamenyamaza. Ukiwaoshia na tuseme kama ni hapo umeosha na hapa ndio wanalala. Usipomwaga maji huko, nguruwe haezi yeka uchafu hapo. Atakojoa huku aweke uchafu yake hapo na uoshe hapo, hakutakuwa na harufu. So watakuwa tu wametulia tu pale. That's also good. Yes, ndenda twambe twikirie riu ndeto ni njega uguo taginya hau twahota gukinyania. Ndenda tugicokereria gicunje gia gatatu na nikio gicunje kia mwisho. Nitugukorwo tukiariririo challenges zile ambazo wamepitia kupitia ufugaji ambao wanafanya sasa hivi, no twende kuigwa challenges zile ciho na pia to challenges tusikie njia mazuri yapi ambao mweza kupata. Tukahutia mutambo ucio thutha wa kahinda atari kuraihu nitugukorwo tugicokereria. Watu warakupa polisi ya kwama. Tika kujera horo wa thire. Thire ni kuga atia ni rende kuri hagira thire. Andu acio no manjurege ngwendaga turikanie nao. Nie njiraga Ngai. Andu rie mami witu muoyo tatu. Ngai. Seru urenda ni ati ukiri upije gwikira. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigirana kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Gicunje ni gia gatatu na turi o guku Dufla Farm mwena wa Meru tukiendelea kwaria maingi megie urimi wa mixed farming na riu haria tuikaire ni uhoro wa gwibanga na kindu gigwitwo irio na ni silage na kindu gigwitwo hay tariu ino ni hay ya so tueleze nimeona nimeshika hapa pia sungura so ni kumaanisha huku umechanganya kila kitu. Hii passion yote ya ukulima kwani ilitoka wapi? Hii ni ya utasema ni ya kuzaliwa ama ni ya wapi? Yes. So sitasema sababu. Yes. Hiyo ni passion. Acha niseme ni passion. Yes. Sababu sija inherit kwa any bonde, si ati wazazi wetu ni wakulima wa ng'ombe ama ni ile tu anafanyanga small scale farming. Yes. But hii ni passion. To the young people, wewe unaweza waambia vipi kuhusiana na ukulima? Ukulima inalipa na ukulima ni kitu ambao unaweza ambia watu waingie ndani ya ukulima. Kwa sababu wengi wamepotelea kwa ile makazi na maybe hata ile kazi hailipi vizuri, kazi haiko. Naona pia Bwana Kafiru anataka kukupatia sungura. Hii ni ndutula. Dove. Nice. Ni hapa tuko na vitu mingi sana. So unaweza ambia vipi the young people, the young generation? Venye naweza waambia kulima iko na pesa. Kama mimi nimefanya cosmetology. Okay. Nimekuwa na salon, nimekaa kwa salon like 10 years. Okay. Toka nimaliza shule tu niliingia hapo kwa mambo na salon na nini. Na unajua pia iko na challenges mingi sababu kama kuna biashara nje. Yes.
si utalipa nyumba, kuna kanjo, kuna mambo mingi, tuseme transport ya ndere, ukienda town kuna lunch, but ukikuja hapa kwa farming iko sawa, sababu cost mingi ziko chini. Yes. Sasa kama mimi niko hapa full time, yes. naangalia ng'ombe, naeka kama ni hizi, na ukishika siku moja kama ni kangurue kako unapata tuseme kama ni 4,000. Na tuseme kama ni uko kwa biashara hizi zingine, tuseme kama ni salon ama ingine, unapata yenye unapata hotariji. Ni cost gani inaweza kuwa iko kubwa sana wakati unafanya hii ufugaji wa ng'ombe, mbuzi? Ni nini haswa inakuwaga a bit costly? Naonanga ikiwa costly ni mambo na unga. Unaona kama unga yenye tunapea ng'ombe kama saa hii iko juu sana. Okay. Unga iko juu sana. Hiyo kama government wanaweza fanya kitu wa reduce mambo na hizi unga na nini ishuke. At least tunaweza kuwa sawa. Okay. Hiyo iko juu sana. Kuna mambo na magonjwa ambayo umeweza kutaja. Na sasa naangalia kwa hawa watu ama zile ng'ombe, kuku vile umechanganya, hazitransfer ugonjwa kutoka kwa huyu iende kwa ng'ombe ama iende kwa mbuzi? Hapana. Mimi sijai experience hiyo. Okay. Kwanza nilisema ukieka tuseme kama ni hawa wanakaa huku juu. Unapata wakishuka kukula wanakula hapo tu kwa unga. Yes. Tuseme kama ni kuku sana hujawaona wanalanda huko sana. Wako hapo wanakulia hapo. Bola yake kila kitu iko na kitu ya kukula inatosha. Sijaiona ikiwa na challenge. Tuseme kama ni nguruwe mahali ziko na maintain cleanness. Kama ni kundisinfect mahali unapitia kama pale kwa mlango mkipita mliona kuna dawa ya disinfectant hapo. Ukindisinfect hakuna challenges ya maugonjwa sana. Okay. Kwa kazi ambayo unaifanya sasa hivi, umesema kwamba unaweza if government wanaweza shughulika mambo ya feeds, maybe the raw material ziweze kuangaliwa. Ni nini ingine haswa county government, national government wameweza kusaidia wewe kama mkulima? Extension officer, tuseme kama sisi upeleka maziwa Meru Union. Meru Union wametusaidia of late like 2 months ago. Kuna hii 67 before ilikuanga 7,000 toka kwa private, but kuna time tulikuanga na our president pia mimi nilikuwa nimepeleka ng'ombe yangu kwa showground. Yes. Kuna venye alipeana hizo dawa, hizo mbegu. Sasa tumekuwa tukichukua 67 na 1,500. Kutoka kwa 7,000 to 1,500. Yes. Sasa hiyo mimi naweza sema imetusaidia sababu pia mimi nimebenefit hapo. Kweli. So, tukienda kumalizia kwa hii kazi ambao sasa hivi umeifanya, kwa wale ambao wajaweza kuingia ndani ya CIC Insurance, kwa sababu insurance kwako ningependa pia kujua imekuwa kwa manufaa. Nimesikia kwamba vile wale waliweza kufa ukaweza kulipwa. Unaweza ambia watu vipi kuhusiana na insurance? Yes. Mimi naweza ambia wakulima kama uchakatia ng'ombe yako insurance, it's good ukate. Sababu iko na manufaa. Saa hizi ng'ombe yako ikikuwa na ugonjwa yenye unaona imetreatiwa, imefanyiwa kila kitu na daktari ameshindwa. Sema umeita vet ameshindwa kuitreat. Na ni ugonjwa si hizi zingine tumesema kuna mastitis yenye insurance inasimamianga na kuna yenye isimamiangi. Na yenye inasimamianga 50%. Mimi venye naweza waambia ni wakatie ng'ombe zao insurance. Ina benefit. Kama mimi nimelipwa ng'ombe 2. Yes. Na ukihesabu pesa yenye tunalipa kwa insurance si pesa mingi. Ni pesa kidogo sana. Unapata kama ng'ombe mmoja unaweza kuwa unalipia hata 3,000 depending na nini na value ya ng'ombe. Sasa mimi it's good kama ni mkulima usiweke ng'ombe, usiweke anything bila insurance. Ni kweli kabisa. Tukienda kumalizia, na hapa sasa ni kumaliza kabisa, ningependa uangalie pale tupatie mawaidha yako ya mwisho kwa mkulima wote ambaye anafanya ukulima wa ng'ombe, mbuzi, sungura ama ukulima mwingine wowote ule. Ungependa kuambia vipi kama umeangalia pale? Ningependa kuambia wakulima hivi, ukulima iko na benefits mingi sana. Na ukulima sisi tunasemanga hapa maziwa ni pesa. Ni ukweli maziwa ni pesa. Sababu ukikamua tuseme ng'ombe wako hivi upate lita zako kadhaa, upeleke pale tuseme ni Union, unapata wewe at the end of the month umepata nini? Umepata pesa yako. Kama ni tuseme ni young like us, usijiambia hakuna kazi. Eka hata ng'ombe kama ni moja, eka kuku kama ni 2, eka
eka kitu yenye itakupea manufaa baadaye. Ukiweka ng'ombe itakupea maziwa, ukiweka hii itakupea mayai. Sijiambie wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi kwa hii Kenya. Yes, hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Mimi naweza waambia hivi, hebu tujiingisha kwa ukulima sababu ukulima ina benefits. Huwezi lala njaa ukiwa na ng'ombe yako, huwezi lala njaa ukiwa na dafu kama hii nimeshika. Hii nikiuza nitasema hata leta 100 ngapi? 500 na unapata nini? Unapata kitu at the end of the day. Yes. Tuingie kwa ukulima na ukulima ita benefit. Asante sana. Sasa tupatie namba zako za simu kwa Dufla Farm ili mtu yote angependa kununua ng'ombe, mtu anapenda kujua mawaidha ama kupata kitu kingine kutoka kwa hii farm, anaweza kupata. Haya. Mimi kama nilivyosema tunaitwa Dufla Farm. Namba yangu ni 07 11 129 436. Ama alternative number ukikosa hiyo unaweza kutumia 07 13 198 212. Hiyo ni ya bwana yangu. Asante. Navudhari. Madhari kabisa. Aya. Asante sana. Thank you sana. Keu ni githomo kiega muno na makiria ni undu woguo twarikia gukorwo twamukirite maingi ni maria twarikia gukorwo tugithoma kuma guku Dufla Farm na reke nguire guku mwena wa Meru ni kurima mararima na uu ni gwituma etumite akauga wega no nake ni egutaranĩrio na itara ria andu aria marimite kuna andu ingi me migunda minene no na ukarigwo atiriri idea ya gukorwo we ni ukota gwituma riu uri we na kamugunda o kanini no kau kanini mawiro maria arutite ni arahota kuhonia family yake na to family yake ona bururi tondu ungikirora itura riri riothe andu ni mahota guka kugira iria guka kugira ngurwe cia guthie kwambiririo urimi guka kuona ndutura guka indo nyingi o to ria thi onanie ndathire kwanjiria gukorwo ngirithia athungura gaka gokire karegera haha riu gaka ni ko ndathi kwambiriria na ni urithia wake wa gathungura nie gacokia ngatho cia mwanya Kimiti wa Gitau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Dufla Farm kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Meru tuganĩre hamwe twaririe rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndathiĩ na kakasungura kasabra buragari gaka rĩu ndathiĩ rĩu ndĩthia ona niĩ ndĩtagwo Dufla Kimiti Sungura Farm yes rĩu ndĩthiagia tũtungura ũguo kasungula warufuku erire waruhiti nituthie tukarumia mbia itu wawe kaune ndikoi Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri 200 cash na ngiri 200 ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Kiora horera thimo wedu maini. Akia thitima. Gorie wewe inafatana kuona uthio wakwa. Kana wewe inafatana kuigwa breaking news.
muturire waku nurabatara passport ya muturire na nurabatara password to mundu uri uka aumana na kuwa gokaga gwikania maundu maria arenda gwika agacoka agathie mami tigawa kopo tikwete mami rora hita tathie ko naika gakero ne hete orothe ndikenda Mishesheni ya Inoro TV. Ni mweri 12 mweri wa Januari mwaka wa mwathani wa 2026 ni matanya makwa tere hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitagwo Michael Jego muthea ni juga ni thayo cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Roma mutauri witu na njira ya ciiko ino umuthi ni Stanley Kenya Junior tuko tugitirithania nake umuthi mweri uyu mweri 12 gwatinda maundu manene muno thiini wa bururi-ini uyu handu hothe bururi wa Roma ni ciana cia grade 10 ciothe igicoka thukuru kuringana na ministry ya githomo marauga uhoro ugukorwo ugithie na mbere nginyagia Friday no iguka makirora tu oria maundu magukorwo maikarite macio ni mutuko tukiariria hoino umuthi mugeni witu etagwo wa Mbugu wa Kamau ni mutaramu wehugirie maundu megie githomo no tuko tukiaraniria nake uhoro uyu wa ciana kuingira grade 10 koguo ikara haha reke twambe tukunie maria tukuhaririirie oguo na mbere tugitirithagia maria mangi twina mohoino umuthi maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. There are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there. And some of them, even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing. Haruto matanyiheire milioni 1 a grade 10 kwa ajili kurika thukuru umuthi. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri, na tumefika asubuhi, ameadmitiwa. Na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Mwaho wa arutwo nasi alikogirika mihango-ine ya kuingiria arutwo grade 10 thukuru. Wanafikiria kwamba wanaweza kuimba hapa Kasongo sijui ni one time nini ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha. Watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. President Ruto kuha muingi wa kirima na ciiraniro akierekereria miguo yote ti kuri mungithaniro kama mbaya na nitugutariria uria uteti utari uthukana urata wa gutura. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithu twanjirie na ciigie githomo kuria ministry ya githomo yugite ati mihango ya gutwara arutwo a grade 10 thukuru cia senior iria iruguritio muthenya wa Jumatatu igukorwo igithie na mbere nginyagia muthenya wa Jumaa riria gugakorwo gukirorwo kana kuri na vata wa kuongerera ihinda riri niguo gutigirira gutire murutwo wahingiririo thiini wa ihinda riri riheanitwo akiaria hindi
hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa Gĩthomo Ogamba Migos augĩte kumana na mĩhang'o ĩrĩa yonekanĩte mũtaratara-inĩ wa kuoya arutwo, aciari arĩa marenda gũcenjia ciana ciao thukuru no marathiĩ na mbere gũteithĩrĩrio. Wangũi wa Mwangi niwe ũratũtarĩria ũrĩa mũthenya wa mbere wa kuoya arutwo a grade 10 ũkinyanĩire. Rushini rwa muthenya wa Jumatatu, Minister wa Githomo Ogamba Migos arokete kaunti-inĩ ya Murang'a guthurima mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo arĩa marahũra riboti grade-inĩ ya 10 ĩrĩa augĩte nĩ ĩthiĩte wega. Admission will go on all the way to Friday, and even after that we will be able to discuss and see what is will issue a status report on Friday, and that status report will determine on whether we'll open another window for further admissions. Thukuru-inĩ wa anake wa Nairobi, aciari na arutwo marokete kwa ũingĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, arutwo aya makĩandĩkithio kũingĩra gĩthomo-inĩ kĩao gĩa senior, noguo maũndũ mahana thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani. You are here as early as 6, and I'm telling you what, we needed to be here at 1 in the morning. Nimeongea na wazazi huku, wanasema wengine hata hawajalala, walikuwa hapa saa 6 ya usiku. I see everything is smooth. I'm happy with what is happening, and I like the process. Everything is very orderly, and I'm happy. I'm happy with what they've done. The students we are having this morning, they came in large numbers, but the whole process is smooth sailing. A few hiccups here and there that are being sorted. We are expecting 765 learners. That is our capacity, and we're hoping that by the end of the day we should be having over 50% turnout. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa senior, arutwo megwĩkĩrĩra mathomo marĩa maratwarana na maũndũ marĩa mathurĩte gũkĩenda gũtuĩka thutha-inĩ, marĩa mabangĩtwo na mĩerekera ĩtatũ ĩrĩa nĩyo STEM, social sciences na art na mathako. I chose STEM because I want to pursue my career of an electrical engineer, and I know Nairobi School has the perfect facilities for my career. I like to pursue STEM because I want to be an automotive engineer, because I've loved cars since I was small, and I want to make a difference in this country by making my own cars. In STEM, we have put even smart classes, and all that is in place already, ready for the learners. In social sciences, we are very ready. In sports, we have fields all over and much more. Ona mĩhang'o ya arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior kũhũra riboti ĩkĩambagĩrĩria, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnini kĩa aciari arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera ciana ciao mĩeke. There are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there, and some of them even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing, and the exercise is seamless. Mĩhang'o-inĩ ĩno ya mũthenya wa mbere ya kwandĩkithia arutwo thukuru-inĩ cia senior gũtiagĩte mathĩna manini marĩa Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ mahotete gwetherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Reke tuikare na icio ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutwo a grade ya 10 nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school kwambĩrĩria ũmũthĩ, harĩa o mũrutwo egũkorwo agĩthoma kũringana na mũtaratara ũrĩa ecagũrĩire. Aciari aingĩ nĩ matarĩirie kũrĩ na moritũ maingĩ ma gũkorwo makĩingĩria arutwo mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo gĩkĩ, rĩu makĩenda thirikari gũkorwo ĩkĩhũthahũthia gĩthomo gĩkĩ. Nao arutani anene a mathukuru nĩ matarĩirie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, amwe makiuga matirĩ na ũhoti wa kwandĩkithia arutwo ona thengia wao gũkorwo mamũkĩrĩte mahoya maingĩ ma gũkorwo arutwo arĩa marenda gũkorwo magĩthomera mathukuru mao. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani nĩ we ũkoretwo aharĩrĩirie riboti ĩno. Aciari a arutwo arĩa maraingĩra senior school matindĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Thukuru-inĩ wa Molo Academy ũrĩa wambatĩrĩtio gĩkĩro na gũtuo wa gĩbũrũri ngathĩ-inĩ ya C1, arutwo makĩandĩkithio nĩguo kwanjĩrĩria mathomo mao ma senior school.
nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, aciari magĩtarĩria ũrĩa marĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno tondũ ona okorwo nĩ uniform, angĩkorwo uniform ya mwana ũyũ kũringana na gũkũ ĩrathi makĩria ma 30,000 kũgũra kila kĩndũ, watukania na bithi ũkona 100,000 citirarũgama. Na kũringana na ũrĩa kũhana ũtarĩ na 100,000 gũtingĩhotekeka. Mbeca nĩ ciahũthĩka nyingĩ, twakora kwĩna indo ingĩ tũtarerĩtwo tuongerera mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Samuel Kibe augĩte thukuru ũyũ ũbatiĩ kuoya arutwo 380 kũringana na ũrĩa mathĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, ĩndĩ agĩtarĩria arutwo aingĩ maya kwaga gwĩkinyia thukuru-inĩ kumana na itũmi ngũrani. Kĩeha gĩake kĩnene arĩ ũrĩa mekũihũria mathenya ma arutwo arĩa mekwaga kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ, rĩrĩa arutani anene a mathukuru mohetwo moko nĩ ministry ya gĩthomo. Aciari mararemwo nĩ kũrĩha bithi ĩrĩa ĩretio nĩ thirikari ya 53,500. Koguo nĩ tũrona kũrĩ ciana cikũremwo nĩ gũka gũkũ, na nĩ tũkũhoya ona ciaga gũka gũkũ ciheo kamweke ga gũthomera day school, nĩgetha ona day school cikorwo ciĩna kamweke ga kũruta gĩthomo. Onakuo kaunti-inĩ cia Kiambu na Kirinyaga mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere, aciari magĩtarĩria ũrĩa mohete thabarĩ cia kũraya nĩguo gũkinya ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Aretĩtwo past Meru, urorete Wajia, njĩra ĩyo ya Isiolo. Ndeka mathabu ma kuma haha tũrĩ nginya Isiolo, ndĩrona ndĩramũtwara na mathaa 7. Koguo mwana ũcio kuma haha gũthiĩ nginya hakuhĩ cukuru ĩyo kũrĩa ndĩretĩtwo, ndĩronaga ndĩrathiĩ na mathaa 6. Koguo mwana ũcio ndĩbindagwo ndĩmũneage ngari cia ũtukũ nĩgetha athiĩ. Especially reke njuge tani rĩu nyumĩte Kajiado, imekuwa costly juu nataka mtoto asome, tuna watoto wengine bado, so unapata tunaomba tu watu angalie kidogo hata kama watapunguza. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Maya mothe magĩthiaga na mbere, thirikari ĩthingatĩtwo kũmũrĩka kerĩ thogora wa gĩthomo gĩa senior school, kuona iroto cia arutwo aingĩ ciaya gũthinĩkana kumana na garama ya igũrũ ya kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Arutwo a grade ya 10 makĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ya gĩthomo rungu rwa mũtaratara wa CBE, na aciari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo thutha wa gĩthomo gĩkĩ gũkorwo na thogora wa igũrũ makĩria. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Molo Academy, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho nyingĩ mũno Joel Kimani. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa President William Ruto nĩokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmũmenithania na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ruto akĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria icera rĩake rĩa kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karatina Mathĩra, no akomithĩtie Gachagua nĩ kĩrĩa arauga atĩ kwĩyata nĩwe wamũteithĩrĩirie thabarĩ-inĩ ya kũhara kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Na torĩa Kamau wa Mwangiara tarĩria icera rĩa president nĩ rĩgeneirwo nĩ mũgeni ũtegũkoretwo erĩgĩrĩirwo nĩ mũingĩ, mũtongoria wa chama cha Kazi Moses Kuria, ũrĩa wonekete gwĩthambĩra iria-inĩ rĩmwe na president thutha wake kuoneka na akĩaria hana ta aikĩirie moko ũteti wa Ruto. Ni kweli ama si kweli? Harĩ kĩrĩa rĩu aroneka arĩ kwarĩrwo kwa nditimũrano nditũ ya kĩũteti gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩonekete kũhũra cabi ũteti wa ngumuthũrano gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Jumatatũ, President akomithĩtie Gachagua nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmũnyararithia na mũingĩ wa kĩrĩma hatarĩ itũmi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi, Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja? Hapana. Agĩtĩtĩrithia atĩ ciĩranĩro iria agakorwo akinyanĩirie gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩcio ikamũhe ithiĩtĩ na rĩa kerĩ rĩa wathani.
Ruto oritie muingi wa guku guteanira inegene ria mung'ethaniro na gukamutwira cira na kihoto. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Ati mnasemaje? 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 Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa Kasongo sijui ni one time nini ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha. Watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Icera ria umuthi riria rimukinyitie thome kwa Gachagua gicuine mbunge kia Mathira ricoketie ritho-ini ria muingi uria wari mutari wa President Moses Kuria thutha wa gukorwo nekete ahuranitie na thirikari riria atigire wira. Indi miario ya Kuria ironania ndari na mwiko uria urahuthirwo kuhura makumbi gataro-ini ga President uteti-ini uria uihuirwo ni mwihithaniro na thande cia njukaniriro. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza. Waruya wataka kukaa kwa meza. Watu wa Koso watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa tutam, mimi ni wa fotam. Mimi ni wa fotam. Unanisikia? Fotam. Mulauga wera odhie na mbere. Wera odhie na mbere. Ndukarugame. Andu a Mathira mulauga wera odhie na mbere. Turute wera. Nyitane na njamba eno. Eno etagwo Ruto. Wacheni vitimbi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karati na Mathira kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Mwaka wa 2024 gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ari muhari-ini wa mbere utetera Rigathi Gachagua hindi iyo ari munini wa president. No riu aronekana ta arakoya rwimbo rwa President Ruto ni agathiriirie president hindi ya icera riake kaunti-ini ya Nyeri mugaru na hau kabere riria araheanaga mikana Gachagua ahutio. Muriuki wa Muchoki ni aratariria uria ateti manyitanaga na kwahukana o muteti akigeria guthara uteti wake. Kwira woteti nduri uthu kana urata wa gutura no kiria ateti mekaga makibanga ni kurora haria mangiteithikira hindi icera ria president kaunti-ini ya Nyeri. Gavana Kahiga ne mwamukirite ta gavana wa kaunti iyo no arahaka president maguta na kumugathiriria mugaru no ria koretwo agika mwaka muhituku. Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya. Si ni kweli? Hii ingine yote ni hulabalu ambayo itakuja 2027. Gavana Kahiga mwaka wa 2024 aragio ete nginya moko iguru agitetera mutongoria wa DCP uria hindi yo wari munini wa president riria kwari na muhuhu wa kuhitania gwake na President Ruto. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Agithina mbere na kunyita ugeni President Ruto hindi icera riake kaunti-ini ya Nyeri. Gavana Kahiga augite we ari kiama-ini kia UDA gukinya riu mugaru na hau kabere riria augaga Gachagua ndakagarie kuhutio ari thirikari-ini. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Na tondu teti ni uri gwikwanira kuingi, Gavana Kahiga akinyete handu ona muingi ukarigwo mwena uria ri. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka wakati Itumbe aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi.
arĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ ndangĩrũgama rĩngĩ ta gavana kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũguo Mũmakona tarageria kwĩhanda ũteti-inĩ wa kaunti gĩturwa-inĩ kĩngĩ kĩrĩa taumũkanĩtie gũkinya rĩu, kana ũteti-inĩ wa kĩbũrũri thirikari-inĩ nene. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Mwigari ũrĩre toyo nĩ ũkwanjia kuoneka kuma rĩu mwerekere-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, ateti makiarĩra ndama ciao mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Mũriũki wa Mũcoki. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri athire kũ thutha wa kuhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa President William Ruto ahũndũkire ũũgĩ wa Kĩũnjũri ũteti-inĩ na uge wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũgeria gũkorwo agĩthiminda ũritũ wa thirikari kĩrĩma-inĩ. No thutha ũcio kũrĩa Kĩũnjũri onekanaga na mũno makĩria hakuhĩ na icoka cia thirikari, rĩu ndaronekana kũiguĩkana kana gũkorwo akĩiguĩkana nginyagia rĩrĩa president arĩ hake nja mũromo-inĩ kũrĩa gwake. Waweru wa Nyambura nĩwe ũrakũthiĩ na mbere na kururia thabarĩ ya kwambata kwa Kĩũnjũri na harĩa nĩ anakorwo abaceire. Kĩũnjũri dumaumĩre Kĩũnjũri dumaumĩre Gatũrũ-inĩ ka uge wake ũira wothe wonanagia atĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Festus Mwangi wa Kĩũnjũri arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto. Ũmata wa ndũgũ yao wonekanaga magongona-inĩ ma president makĩria marĩa marahutia gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thĩinĩ kana nja wa thingira wa iregi marĩa Kĩũnjũri atatĩraga, no na rĩmwe agatongoria mĩbango ya kũmabanga ta rĩrĩa abangire icera rĩa president kĩrĩma-inĩ mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku. Umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia manake wanajionea. Rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩitũrũragĩra atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto marakara na njĩra rĩmwe ya kugĩrĩrio kana gwĩthemwo, nĩ tũtige gũkorwo atongoria maratũtwarithia ta tuteciragia. Kĩũnjũri okire na mũbango wa kũgomithania mĩcemanio mĩnini matũra-inĩ ya kwaranĩria na mũingĩ na gũtarĩria mĩbango ya thirikari kũrĩa ahungurire hakuhĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na ndũmĩrĩri ĩno. Na nĩkĩo ndwari na Kĩũnjũri haha, na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ, na nĩkĩo Kĩũnjũri atũmĩtwo gũkũ nĩguo muge maũndũ marĩa mũrakarĩtie. Inyuĩ na inyuĩ ikari mũtĩgĩtina nĩ inyuĩ mũngĩmenya kĩrĩa thambwera arĩa mũndũ mekũrĩ we rĩngĩ maũndũ marĩa mũgĩkorwo mwĩnamo na thirikari-rĩ tumathikĩrĩrie. Rĩrĩa President William Ruto acagũraga mũtirithia wake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, rĩtwa rĩa Kĩũnjũri rĩarĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka ndereti ĩno, ona gũtuĩka nĩ rĩaikirio nja arega gũkũnja kĩama gĩake gĩa TSP. Rigathĩ Gachagua ahagũrwo, ũndũ ũrĩa Kĩũnjũri anyitaga mbaru na njĩra nene, rĩtwa rĩake no rĩacokire kwarĩrĩrio mũno na itanya rĩa kuihũria ithenya rĩrĩa rĩatigĩtwo rĩa mũnini wa president. Wewe umeitishwa project ile utafanya, umesema utafanya, ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Kĩmũrĩ gĩake gĩacokire gĩkĩhora o rĩmwe, kũrĩa ararangaga na akonekana na ũhũthũ ndonekanaga kana kũiguĩkana. Ta ihinda-inĩ rĩrĩ president aracera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa ĩriganĩtie na kũrĩa Kĩũnjũri arũgamĩrĩire korwo nĩ tene Kĩũnjũri angĩrĩ haha. No amwe magĩthũrima makinya make maroiga atĩ kwaya gũkorwo thabarĩ ya kũmũiga ngĩrĩrĩba-inĩ ya ũrugarĩ wa thirikari yambĩrĩirie tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia igongona-inĩ rĩa mathiko ma baba wa mũnene wa borithi. Kwanza wewe president, vita yako kubwa watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises.
Mĩario ya kwĩra President King'ang'ainĩ atĩ ti mũndũ wa kũhingia ciĩranĩro ciake, athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ no ĩkorwo nĩ ararakire President ĩkiuma kũrĩ mũthiriti wake, tondũ gũkũ nĩ gũkindĩra mwĩcirĩrie ũkoretwo na andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩgiritania President na kiugo maheni. No he arĩa maroiga atĩ Kĩũnjũrĩ aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ateti arĩa President akoretwo akĩgeria kũhũthĩra gũcokia uge wake kĩrĩma-inĩ, na angĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo rĩciria rĩno ritũ, watho wa ũteti nĩ atĩ mũndũ arĩkia kũhũthĩka nĩ gũbacanio abacanagio thĩ. Akorwo ĩrĩ thĩinĩ wa opposition rĩ, hoera thirikari ĩrute wĩra wega nĩguo andũ mateithĩke mĩaka ĩyo thirikari ĩraruta wĩra. Nĩguo thirikari ĩngĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, nĩũgoka uge thirikari no twamĩhoyage ĩrute wĩra wega, no nĩ yaremirwo nĩtũmĩingatei. Arĩ mũndũ wĩ kĩũga gĩa gwĩtĩkĩrĩka ũteti-inĩ na ũhĩgĩrĩru wa ihinda iraya ũtongoria-inĩ, athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ Kĩũnjũrĩ ena mweke wa gũcoka metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ, makĩria akĩhũthĩra kĩama gĩake gĩa TSP, ĩndĩ ti aingĩ marona toritũ wake ũngĩkorwo ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere, kana ona mbere ya aingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura, mũgeni witũ ndara mwena ũrĩa ũngĩ wa Mbogo wa Kamau nĩarĩkĩtie gũkinya. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria cia CBC, nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa grade 10 na moritũ marĩa andũ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩgerera harĩ mathukuru na harĩ nginya arutani na arutwo na ona mũno makĩria aciari ao. Macio nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ithatũ. Tũikĩrie coke kaida atarĩ kamwe. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa itugĩ tũragũtarĩria matanya ma atumia ma mwaka wa 2026. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Gũkũ St. Peter and Ann Medical Center Rwaka, twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency?
Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ mwaka ukiambiriria andu aingi ni meitaga kamucemanio gukorwo makivanga na gucora kioneki kia mwaka tabarira-ini ya ituge hwaini wa umuthi tukireherwo ni gathoni wanjihia turamurika mamwe ma matanya ma atumia aria metikitie mangikorwo na kioneki na kioneki gikorwo gikirumu gutire gituge kia bururi gikahaguka. Atumia makoragwo metumite honge-ini itiganite na koguo mibango ya uria mwaka wao guikara ni ya bata. Atumia maretikaniria itemi riao mawira-ini na micii-ini yao ni ria bata na bata ucio niguo magirirwo kuoya naguo mibango yao. Resolution cia atumia cia every ya ikoragwo cie tofauti tondu mutumia niwe gituge kia mucii. Koguo ni endaga mucii kwanza andu makorwo mena ugima wa mwiri. Nikio koragwo na mutumia ucio tari na hinya ni araiga kamucii gake wega tondu gituge kia health ni utheru. O mutumia kana muiretu ari na maundu maria athathaurite na akagia na mbica ya muhakiri-ini maria marauga wona makinyanira magatara ucio ta uhotani. Akumerethera na kumonia wega wa guthia thibitari, matige kunywira dawa mucii, matige guthie chemist kugura dawa, nigetha mundu oka thibitari ni ekumenyeka ni thina uria enaguo. Ni amuite one of my resolution thina wa mwaka uyu ni kuongerera mayo wira-ini wakwa tondu toguo ngugite hau mbere ni nyendete muno guthomithia Githweri muno, uguo ni ndiracaria mbinu nyingi muno iria ingitumira nigetha arutwo akwa ma Githweri mahote gwika wega mathomo-ini mao, kuhakikisha ciana ciothe cia iritu ni ciina mitugo na mierekera miega. Onani iritu ingi aria makoragwo day school ni magiaga challenges ta kugia pregnancy, early pregnancy ni undu wa thingi ni magire fithi na wona makorwo me cukuru matari na maundu macio baramathĩnia ni mekũhota gwĩka kĩwega ngiranio-inĩ ciao cia KCSE na meko win the society ni tukorwa twina atumia aingi mali empowered and in future time tugakorwa twina nginya president ma atumia ni tukurie mwana wa kairetu in the society and in the whole country. Kai hau gatene aciari makoragwo metereire ati ciana nicio igeka atia ikamarora marikia no riu thiku ici twendaga ugithiri ugakorwo ni wibangite ati ona maica mari uguthi guikara ri ni ukorwo ukihota kwirugamirira utegutinda ukigia ki ciana ciaku. Gutire kioneki kinini kana kinene wa bata ni uritu uria mundu ekuoya naguo mibango yake na makinya na hinya uria egwikirira niguo gukinyaniria. Ko endera ngwana mwana wa kairetu aki excel kana akithio wega in the society ningenaga muno tondu anani ni nyona ungikorwa ati mundu arugamire bandu ndingikorwa ndi baundi uguo ndina ma no njage kurihwo guku thi no ni njui nake mwathani ari njira nyingi cia kuriha uguo ni ndina mati aruto makona meka wega onani maundu makwa ni megukorwo mari omega. Cioneki cia atumia ni cia bata na ciagiriirwo ni kunyitirirwo niguo cikinyanire tondu riria atumia matua itua ria kurehe ugaruruku ndukoragwo o kuri o ene indi ni muingi-ini handu wa ruma. Ritana riakwa kuri atumia ni tuige thayu wanjiririe micii itu na ciana citu na family itu yothe. Thayu ucio utambe kanitha-ini, thayu ucio
utambe mawira-ini maitu na bururi wothe. Ino ni tafarira ya Ituge na nie njitagwo Gathoni wa Jehia. Itemine ria guthaitira andu aria marabatara guteithiririo kuhona muno makiria kumana na nguraro cia mahia kana mitino thibitari-ini. Munene wa Kenyatta ni uhimbiirie urigiti wa mwanya uria urateithiriria arwaru aya kuoneka gukorwo makihona meciria ona kuria magurarite hamwe na njira iria mahimbiirie ari kuhitukira nyimbo iria arwaru maraheo magakome na mweke wa guthi na mbere wa kwivarita undu uria urerikana gutua kana gutuma arwaru aya makorwo magithii na mbere na gukorwo mena urigiti mwega. Wambui wa Macharia ni acereire thibitari uyu na agatuhariria riboti ino. Thibitari-ini munene wa Kenyatta wodi-ini cia arwaru aria magurarite kumana na mitino itiganite ungithie mathaini ma muthenya ugucagiririo ni rwimbo na wakuhiriria arwaru maratwarana na ikinya ria rwimbo ruu. Rwimbo ruru to rwa guthungutha tu indi ni njira imwe iria thibitari ino irahuthira kurigita arwaru. Peter Ng'ang'a ari umwe wa arwaru aria mararigitwo na njira ino ya rwimbo thutha wake kugia na nguraro cia mahia ari wira mieri na mihituku. Ndiahota kuikira undu nginya kuria ni ndireheirio ndiratwara kioro ndiathia na kioro kuringana hali iria ndari maundu mothe riu ni ndireikira itekugia mundu na itekutinda ngigia ndagitari ni wakwa ndirekira maundu makwa wega. Rugano rwake rukiaga kurihaniriria muno na rwa Neema Jonathan. Kama mfano mimi nimechomeka, nikisema niko muoga sitafanya hizo zoezi, basi wanasema huwa nyama inashikana, unafanya kama nyama bado ni mbichi. Sasa mimi kusema kweli nilikuwa siogopi kwa sababu nataka niwe vizuri. Maratariria uguni munene uria ukaga na nyimbo ici iria marauga ni itumaga ruo kunyihanyiha na kuhuthia thabari yao ya kuhona. Ndu ugathondeka nginya hakiri citu gakorwo meciria maria uma namo ri nimeherio na okorwo ni kundu ta mahindi uguo makarekania mundu ta mau. Nimezoea kama nyumbani kwa sababu niliingia hapa mwezi wa 8 date 20 mpaka sai. Ikifika tarehe 20 nimefikisha miezi 5. Sasa nimezoea. Kila mmoja ananijua paka madaktari. Na kila mmoja alikuwa ananipatia moyo. Kuringana na ndagitari wa ciiga Mickey Baron maiyukite ikinya riri na njira nene kuona arwaru aingi matindaga makomete undu uria ucungagiriria amwe ao kugia na mathina mangi. Ufai kukuweka kwa hospitali. Itakusaidia sana usikuwe na shida na mawazo sana. So that's where now the dance therapy comes in. But now hapo sasa ukijifanyia una sasa ile uchungu kama mtu alikuwa na ugumu ya kufanya hivi ku abduct mkono hivi kwa hivi akijaribu kufanya hivi twende anafungua peke yake. Ikistretch ile kukwama inapungua. If the physical intervention is done, the patient is going to feel pain even before you touch that particular patient. But if the patient is dancing at the same time moving the joints and moving all parts of the body, then the patient is healing but is enjoying the dance, because there is no way that a dance will give you pain. Kumana na nguraro ici aingi ni mekoraga hatikaini ya kuoja magiaga kuheo motungata maria magiriire noguo mbere ya maingirite rwimbo-ini ni hari maundu maria mekaga ma kumarunga. So utarealize wagonjwa wote wako hapa, wengine wako kwa mavitanda. So wale ambao wako kwa vitanda ambao hawawezi dance hiyo dance therapy, otisi watakuja na hizi activities we engage. So as they even either they are lying down they engaging or they are sitting down they engaging. No nyihu wa rigitania ya thibitari-ini urerekana ni umwe wa maundu maria mabataire kurorwo gutigirira ona thutha wao kuma guku no mathie na mbere na gutungatirwo. Kitu imefanyika nikiwa kwa shamba asubuhi saa 3:30 nikaingia kwa shamba yangu na jaribu kutoa kwa maharage ya uchafu. Sijajua kama mnyama yuko chini ya uchafu. Nilijaribu kutoa hiyo uchafu nikakuta kumbe nyoka yuko ndani. Mimi nikashika yeye kaniuma juu. Kama inawezekana dawa ipatikane Marsabit General Hospital na mashinani. Thibitari-ini uyu ona ciana ititigitwo na thutha kuona mwena wao kuigitwo indo cia mwanya iria ikumateithiriria gukinyaniria maundu maria matahotete. The toys that you see in the shop and buy for your children, they improve their cognitive capacities.
if they are well designed and a child is assessed properly and the right toys are used for the right purpose. No riri, no arwaru tu mabataire guthie gwetha motungata maya. From 0 age to maximum, just before you die. Do you have difficulties performing any of your occupation? If the answer is yes, then you qualify to seek occupational therapy services. Arwaru aya magieterera kuhona na kuma wodi, ihoya riao ni ati thirikari ni kuona bata wa kuongerera arigitani ya mathibitari-ini na niguo a Kenya ingi makiria makorwo makigunika. Girifo tera Inoro TV retwa rekwa ni Wambui wa Masharia. Tugithina mbere aikari aitura ria mawega murungano mwena wa Kirangovu Nyandarua ni matabanĩtie mirurungano kumana na ciĩko cia uici wa mahiũ kuongerereka mwena ucio. Maugite uici ucio ni umatungĩtie hathara nene muno kuona ng'ombe nicio cikoragwo mwihoko wa andũ aingĩ mwena ucio. Simon Gure ari na horo ucio makiria. Aikari acio maugite macokete gukora ng'ombe ciao cithĩnjĩtwo na matigari macio gutiganirio ithaka-inĩ gugikwirwo ati nyama ciacio cikoretwo cikiendio mwena wa Naivasha. Ndafuata ina horo ucio ngĩthiĩ nginya Naivasha kũrĩa ng'ombe atwarĩtwo kũrĩa gĩthĩnjĩro kĩa Naivasha na nĩtwagĩthiĩ na gĩcama ũcio marĩ kuona kora mũciro waiyĩte ng'ombe yakwa na tũkĩaranĩria twaranĩirie nao na twarĩ na thirikari ĩkĩmũnyita na nĩ rĩu nĩtwĩkĩtie kũmenya ici arĩa matũnyariraga itũra rĩrĩ rĩa mawega nĩ matũrĩte maiyĩte kũndũ kũingĩ no makahithĩrĩrwo rĩu nĩtũkinyĩte mũico tũkauga enough arehwo gũkũ tiga gwarathi gũcirĩra Naivasha oke atũrutĩre andũ arĩa othe maiyaga nao tũtigũtũra tũnyariragwo rĩngĩ nĩkũiyĩtwo indo nyingĩ gũkaiwa ng'ombe gũkaiwa mbũri rĩu ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndigũtũra itanyuaga iria tondũ ng'ombe ciakwa maraire marathora igĩrĩ cia gũkama rĩu ndirĩ gĩa kũnyua nĩ iria ndĩragũra ciana ndirĩ gĩa kũhe. Maugite ũgitĩri mwena ũcio nĩ ũhagũkĩte na gĩkĩro kĩnene na ũguo makenda gwĩkwo mogarũrũku ma naihenya rũhonge-inĩ rwa borithi mwena wa Mũrũngarũ. Mahithagĩrĩrwo nĩ tondũ wa kũhakanagĩrĩrwo nĩ aciari ao na thirikari ĩrĩa ĩgũkũ thigari cigũkũ citiatũteithia onake matiratũteithia o makenaga nĩ kwamũkĩra kĩrĩa maraneo we matirĩ na bata nawe we mũthĩni mathĩnia ciana ta ici rĩu ta Jimmy ũmũrona nĩ arĩ kĩndũ ciana nĩ ciathire na nĩ woka kũiyĩra mbũri ng'ombe yake kai gũkĩrĩ mwega atĩa kwanja mũrekire kũrĩkia mũici mũkĩra njende mũhũre. Oho marenda atongoria arĩa athure mwena ũcio gũtigĩrĩra ũtambia wa thitima nĩ wakinyanĩrio mwena ũcio kuona aici a mahiũ makoretwo makĩmanyamaria nĩ gũkorwo gũtarĩ na thitima mwena ũcio na ũguo makahota kwĩhitha. Na rĩu ũrĩa ndĩrenda tondũ Jimmy arahũrĩrwo thimũ athiĩ-rĩ ndĩrenda mũndũ ũcio arehwo injinia tũcirĩre gũkũ andũ acio nĩ manyarirĩte matukũ maingĩ mũno na akamenya niĩ gũkũ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na ndaumĩte na gũkũ kĩenda na no manyarira Jimmy twĩ kĩenda maneka maũndũ moru mamegania rĩu ndĩrenda mũndũ ũcio arehwo na Ngai aigua gũtikahakanwo tondũ athire kwa Jimmy kĩrũgama kĩoa Ngai ũrĩa ahoyaga ngiuga Ngai ng'ombe ĩno ndauga yohwo rĩrĩa ndacokire ngĩigua nĩyoneka ndĩracokire o ira ndĩracokia ngatho. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Rekeru tuingirie undu wigi wonjoria kuria umuthi thiini wa tabarira ya wonjoria turaraniria na mwanake umwe itura-ini ria Kariamu akorwo agitwira maundu maria marathie na mbere na gukorwo magithundura mwena ucio uthunduri-ini wa mitambo ya guteithiriria kunyitithania mwendia na muguri wa magetha kugerera rurenda ruru ruria athondekete. Ng'ang'a wa Njoroge ni agomanite nake na akahariria riboti ino. Umuthi ndi guku mwena wa Kariamu ni Karau kaunti-ini ya Nyandarua ni kuonjerete thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri mbeu njithi mathithu na mbere gwituma muno guthundura maundu matiganite kuria thiini wa ndata cia ukinyaniria magathundura maundu megie ukinyaniria wa kiriu uria ungihura biashara thiini wa mitandao ya kiriu na njira huthu. Umuthi ndina njamba iretwo Njoroge Tanie itwire ithondekete mutambo wa muthemba uriku na uria urahuthika bande ya kampuni. Niĩ tagwo Solomon Njoroge na njiarĩirwo Naikuru na gũkũ nĩkuo ngĩikara nĩkuo gwakwa na ndĩ mũthundũri
neo twitaga na githungu ni developer innovations na one grade developer wa mitambo ni ndajirie gathabari ka guthondeka mitambo gatene na thaa ici ni ngithondekete systems kadhaa imwe yacio niyo itagwo Octasanctum Solutions kathondeka ERP itagwo Enterprise Resource Planning waragi uhoro wa uria we urutaga wira waku kiria uguraga ukoko kandika ati ni ndagura giki mbeca cigana ona ndagura cie cigana na ngwendia mbeca cigana na haria waiga nigetha ndugakeige kindu uragio kana gikuo kauga gitire kuo twarikia icio system cia ERPs ri tuoka tugukinya riu ino itagwo busy yangu haya tabotige okonda nyita wega ri mutambo cio wa mbere ri ni ta list ya indo iria wina cio account ya list indo iria wina cio thiini wa duka okorwo ni ta murimi okorwo ni ta mundu wina duka aka list indo ciake hau thiini wa system iyo kindu kiauma system ikaruta kindu kiaingira system ikaingiria megatara faida very good thiini wa system iyo enge no system ino enge tuma kuria tugoka system itago busy yangu hub busy yangu hub le thiyo ni mutambo wa mundu nake wina kirwenda kwenderia na tabia ndu othe ara me Kenya bamenye indo ciake iria ndagia ri agathi agekira kindu kiria giake na tugacoka tukaga kumuhingiriria tukamwira ekire namba yake ya thimu agekira namba yake ya WhatsApp na agekira kuria ararutira wira ni undu wa mundu awi haria hakuhi nake ri ni akumenya kindu kiu nikioneka handu ariku tondu maita maingi twamenye indo ingi ciuma tauni nene ta Nairobi na Nakuru kuma hau uguo ri ni arekira nginya mbica tondu maita maingi tuga thogora ni kugura ni kuona na kenya kuhutia ni handu ukihutia no ni kwamba one kindu kirenda kugura so busy yangu ndamithondeka ri ikahe murimi uria munini kana mwendi uria munini ri ahote kwendia kindu giake kuri andu othe na ahote gukinyira andu aingi na agacoka akagia na tools cia kumuteithia kumenya ona biashara ino angimikuria atia tondu thogora ni toy na niyo itagwo trade kwendia na kugura ni toy na twajiri turi anini no tuoka he kindu gitagwo business intelligence ri ni ugi wa biashara nigetha biashara ino yaku ikona no gukura niyo itagwo growth na sustainability ithie ihinda inene itekugwa horo wigie guthundura mutambo uyu waku wa busy yangu idea ni ko yaku mbe niki kiwathire ogeciria nigetha uthundura mutambo uyu busy yangu ndamithundurire thutha wa kuruta mawira maingi ta riu ningoretwo ngiruta mawira thiini wa agribusiness na mangi maingi nginya manufacturing no ndoka ndarora ngona tondu thiini wa indo twitaga the 4 P's of business ni horo akwaria product ni kindu gitagwo placement ni hari gukinya kindu gikinyira mundu uria pricing na nginya riu kumi market so iyo niyo packaging riu gwika ati ko market kindu giaku kuko nigetha tuhote andu mamenyeke na indo ciao cimenyeke indo iria marendia ri nikio ndonire busy yangu ni kota ku expose product iria tondu onogi manufacture kindu gia quality ya iguru na kiae kumenyeka ni muguri ndagiuka kugura na nduhota kumetha othe o mundu gwake nyumba African ndake na tondu mathiete makajia kwera makajia kumenya atiri ona ithuiri no tuhote kwijivunia indo iria twina cio guku koguo ri oko competent wathondekeirwo ni muthungu agiturehera ri tutingiuka tumige hau tumitue metha ya kuigagirira cai nituke tumitue kindu gikuka giturutire wira gituteithie tukure tao koguo ri na ni ngathie ngagira ugi uria ngahota gukorwo ngi-integrate na teams iria tukoretwo tukimenya uhoro wa information technology tugathie tukahota ku-integrate nao tukarani na wale manahota guthundura indo tene tugoka rĩu tukahota kwanjia ku-emulate maundu mariku ye kucokera maria o mareka no tugoka na ithuĩ tukamathondeka kũringa ithuĩ twĩ ground nĩguo turamenya mũndũ ũrĩa haha nĩkĩ arenda maũndũ macio marahanĩka gũkũ mwena wa Kariamu nĩ Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua ndĩ na ũndũ ũngĩ mathaa makwa nĩ mathira ngaitwa mathime na mwĩke wega ngũragana Investor 001 Kang'a wa Njoroge ngatho nyingi muno Investor 001 na riu reke tukorwo tukimurika maria maregariura thiini wa thogora wa thoko na indo citiganite Umuthi tukumulika mathogora thiini wa thoko ya Asian Quarters county-ini ya Nyeri. Nyanya kilo imwe cirendio ciringi 50, gitunguru kia ngwaci kilo imwe gikendio ciringi 100, karati kilo imwe cirendio ciringi 50, minji kilo cikendio ciringi 100, waru bucket imwe cikendio gatagati ga ciringi 700 na ciringi 800, spinach cikendio gatagati ga ciringi 25 na ciringi 40 he kilo, thukuma cirendio gatagati ga ciringi 25 na ciringi 40 he kilo, ho kilo imwe cirendio ciringi 100, bebe ithia tunjua cikendio ciringi 60, bosho kilo imwe cirendio ciringi 150 na macini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndonyo-ini ni njitagwo Weru wa Mwangi.
tuingere iharo-inĩ kũrĩa thirikari nene na cia wathani wa matura nĩ cirathiĩ na mbere na kũhoyo ikorwo ikĩũrio igwatanĩre harĩ gũkũria mũthako wa ndati gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩ ũtiganĩirio kwa ihinda iraya no ũhũthĩke gũkorwo ũkĩrehera Kenya ngumo nene mũno hamwe na ngoga hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kĩmabũrũri ta Olympics. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mwena wa Kabati Murang'a thutha wa kũhũndũka kwa mũthaki wa ndati David Munyua ũrĩa warĩ London kũnyita itemi macindano-inĩ ma thĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha Dithemba ya mwaka mũthiru. Joseph Wachira atinda kũndũ kũu na agatũharĩria riboti ĩno. Akĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa Luta Kabati kũrĩa anjirie gũthaka mũthako wa ndati mĩaka 3 mĩthiru, Munyua aramba gũtarĩria thabarĩ yake ya mũthako ũyũ. Mũthako wakwa wĩtagwo Cyrus nĩ ararũgama kũrĩa Maragwa ta MP. Nĩ mũthako wakwa mũno tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra, nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra koretwo ngĩthaka puru no nĩanjĩrire ũkanguonie gũthaka ndati. No rĩrĩa ndekirie mũguo wa mbere na wa kerĩ ngĩona nĩ ũndũ wĩna gĩkeno. Aha tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩarĩ meciria-inĩ make ũtukũ ũcio wa tarĩki 18 Dithemba ya mwaka mũthiru macindano-inĩ ma thĩ ng'ima ma ndati rĩrĩa mũthaki wa Belgium Mike Dedeka ambĩte kũmũhota seti-inĩ cia mbere 2 na akiuma thutha na kũmũhota na seti 2-3 na ũguo akĩhota kũingĩra raundi-inĩ ya kerĩ. Mũthako wa ndati ũtangĩrwo nĩ refu nĩ wathira, ndũkoretwo wĩ mũthiru, nĩ ta mũthako wa football. Refari atadicaidĩte ndagĩka 90 nĩ thiru. No raundi-inĩ ĩyo ya kerĩ ndĩarĩ hũthũ kũrĩ Munyua kũrĩa ahotirwo na seti 3 hatarĩ macokio nĩ Kevin Doet wa bũrũri wa Netherlands. Munyua ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 30 athomeire kothi ya kũrigita mahiũ. Mĩhang'o ĩrĩa arauga ekwamba kũiga keheri-inĩ kwa ihinda nĩguo ahote kũgĩa na ihinda rĩa kũigana mũthako-inĩ ũyũ. Anyiti itemi a mũthako wa ndati magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ndati gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Tony Kimani. Rĩu marenda thirikari ciĩkĩrĩre ũkũria wa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ. Ari tũteithie ĩtũhe support ya either nĩ boards na mbeca na cia kũgũra equipment na go support kĩrĩa athaki, tondũ athaki aya mena mawĩra maingĩ mararuta no turenda matuke professional. Sponsor tournaments yake kuona nyonete agĩkũra akĩanjĩria tournaments yake cia mbere nĩ manjĩtire mena Mr Kamau na njoka ngĩmasponsor, so nyonete kuga ndĩmũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona kĩndũ kĩrĩa twanjĩrĩirie kwĩ Munyua nĩkĩrete umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamũtũmarĩ okire na akĩrire broti kadhaa na ile kũrĩa Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron.
kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na roiko, kula sukuma na roiko, sukuma wiki na roiko. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes, love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene ya harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa. Ne Victor Moraheire todo thaici ne nini demo dukanire nereko tiga kunjira horo wa thiri ne kuga ati ni ndinde kuri hagira thiri me andu acio no manjurige gwendaga turikani nao. Origini gatho nyingi muno ne guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũgeni witũ mũthuriti wa Mbogo, karibu sana. Asante sana. Nĩ njũĩ mũthenya ũyũ wakorwo wĩ mũthenya mũraihu mũno, ona rĩa ngũhũrĩire nĩ njiguire wĩ busy mũno. Nyuma busy ngĩthiũrũrũka matũra ngũrani ngĩkĩmenya kana ciana ici ciakwa ndatũra njaragĩrĩria cia CBE nĩ cihotire gũ transit kuma rĩu junior school na ciagĩkorwo admitted wega senior school. No nĩ tũkenaga mũno na tũgacokia ngatho mũno rĩrĩa twakũhũrĩra ũgetĩkĩra gũka. Tũcokagia ngatho mũno. Mamwe ma maũndũ marĩa twakorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũigua ciana kuma ũmũthĩ nĩ cikĩanjirie gwĩcoka. Thirikari ĩrauga ĩkũheana kamweke gaka nginya Friday makorwo makĩona ũrĩa ciana mũcokera wa thukuru ũhana. Aciari nao no tũigua nao makĩteta mũno kĩndũ gĩtũgwĩtwo marĩhi marĩ igũrũ mũno ma gĩthomo. Ta tũcorere mbica ya ũrĩa kũhana. Ũrĩa kũhiana na njĩra nguhĩ, kĩndũ kĩa bata mũno andũ kũmenya nĩ atĩ kwĩna ikereka rĩngĩ rĩerũ rĩa gĩthomo. Tũtũrĩte twarĩtie ũguo, no rĩu nĩ hĩndĩ twakinya harĩa harĩ ho, tondũ nĩ twahota gũkorwo na the first senior school nĩ mathiĩ na maingĩra. Thogora wĩ igũrũ kũrĩ hĩndĩ ciothe ciana thiĩ ikĩro kĩu kĩngĩ, tondũ ona bũrũri ũrĩa ũhiana maũndũ mothe me igũrũ. Nĩ ndameraga nyenda-inĩ ciakwa cia ũkinyanĩria ngamera atĩ ĩgĩkinya Januari ona mũkĩrĩaga thigũkũ mũririkane atĩ no mũhaka wĩyoherere ciringi 1,070 kwĩngĩria mwana cukuru. 70,000. Na twacemania na aciari nĩ manjĩrire ndũnahĩtia mũno, ona nĩ irathiĩ igũrũ hanini igakĩrũka hanini. Kwĩna kũndũ marenderio uniform ciothe nginya mattress 20, 22, 25 kũringana nĩkũ na nĩ irĩkũ na gĩkĩro kĩa indo iria maretia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na waingĩra cukuru ĩyo hena maũndũ maingĩ ũtagũtanyaga nĩ ũgwĩka no geka. For example, hena labeling ya nguo. Kau ti kaũndũ mũndũ eciragia kiuma mũciĩ atĩ mwana ũyũ no amũgũrĩra nguo, no mwaka cithiĩ ciĩkĩrwo namba icio cia admission number nĩguo nguo itigathiĩ. Na nĩ mũbango mwega, tondũ nĩ nguonaga ta cukuru nyuma ũkona rĩtwa rĩa mwana na namba, shati, vulana nginya skirt, atĩ ona mwana ũngĩ angĩkĩra nguo ici ingĩ akorwo ena namba ĩmwe ngũrani nĩ ĩkũmenyeka ĩyo ti yake, ena kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Kau nĩ kaũndũ andũ matareciragia na kaumaho. Hena kũndũ thire ndakora nginya ona ihato nĩ cirendio na duster. Mũndũ ena ngari hau ũgathiĩ kũrĩa ũkerwo requirements, mwana ũyũ harĩa arĩikaraga rĩu nĩ arĩthambagia, nĩ akwenda akorwo na kĩhato na duster. Na thĩna ũrĩa ũgũmĩire aciari mũno ũmũthĩ ndona
nĩ atĩ marũa marĩa maraikĩtio nĩ thirikari hena mangĩ ma cukuru mararĩ na indo detailed na matirakoretwo amwe mona koguo magũkinyaga mera-inĩ makerwo hena indo ingĩ cirabatarĩka koguo na nĩ nguonaga kwĩ kũndũ aciari magũthiaga marĩ erĩ na nĩ kauma kaũndũ kega mũno rĩu mũtumia agatigĩrwo ciana akorwo nĩ mũthuri agaguthũka agacoka nacio gwĩ kũndũ aciari nĩ mahũtire mũno no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cukuru ta ya Ololaisa nĩ makũheaga aciari kwambĩrĩria breakfast nĩ mamenyire tondũ nĩ gĩkĩro gĩa C1 nĩ magũka tene amwe matarĩte kĩndũ koguo magũkinyaga makamba makerwo ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro makaheo cai na thaa 7 arĩa makorereire thaa 7 matarĩkĩtie no maheirwo kĩndũ gĩa kũrĩa no cukuru ici nene iria ngũthiaga imwe mameroreire na maitho koguo gũkoraga andũ a biacara angĩ hau nĩ makĩendia mĩgate na keki na soda nĩguo ĩnyitĩrĩre njoka kana ĩkĩhenie njoka nĩguo mahote gũkĩrĩkia process no kĩrĩa kĩngenirie nĩ ciana ciuma ngenu mũno na aciari ao nĩ mauma akenu nĩ ũndũ wa gũgĩkinya kũu gĩkĩro kĩu no kũrĩ na angĩ bado mena thĩna bado no marauga matirĩ marona cukuru no cukuru ndĩagĩte nĩ ngwenda gũtheria hau tutiraria conversation ya kwaga cukuru turaria conversation ya gũkorwo no waga cukuru ĩrĩa we urenda kana urenda eni ciana cioyo atia ciana tarũ nĩ tuona ciana igũkorwo ikĩingĩra kũringana na kĩrĩa o mwana ecagũrĩire taririkania ciari tondũ ũhoro ũgũthiĩ nginya kahinda ka Friday kũrĩ arĩa magacokia rũciũ kũrĩ arĩa megũthiĩ ũguo nginya Friday ĩyo kũrĩ arĩa marĩ harakati-inĩ no igua atũkĩrwo nĩ Kim agĩcokia mwarĩ akorire mũtumia na mũciari onake ndarĩ arona thukuru harĩa tũrĩ kĩndũ kĩmwe interesting aciari mena nĩ makũbatara kwarĩrio mũno na twagĩrĩire gũcoka mbara nginyo tondũ thaa ici ndeka analysis yakwa nĩ ngakũhe riboti njega overall general report na kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra aciari nĩ magĩrĩire macoke mbara nginyo harĩa ha selection tondũ harĩa ha selection no harehete thĩna na thĩna mũnene nĩ kuma harĩ aciari o enyewe tondũ gwatuĩkire ũthiĩ ũcagũre cukuru 12 ũkorwo na variety ya cukuru iria ũngĩenda mwana waku eke atĩa athiĩ no aciari aingĩ mathiaga magacagũra cukuru 4 5 acagũra Alliance Kenya High Mang'u cukuru iria njega 5 akinya hau akauga nĩ arĩki akerwo aca process iyo ya tondũ nĩ system umenye rĩu CBC system-inĩ ũkerwo process ino no mũhaka ũrĩkie cukuru 12 rĩu tondũ nĩ amenya cukuru 7 nĩ ekĩra iria arenda rĩ ici ingĩ 3 agekĩra o kĩrĩa arĩkĩra agekĩra Kabaratura agekĩra Wajir ne Nairobi Isiolo tondũ nĩ kũrĩkia tondũ nyamũ ĩyo no mũhaka ĩkorwo 12 nĩguo ĩkorwo complete eko ũguo agathiĩ akauga nĩ akĩrĩkia na agagĩkena mũno nĩ arĩkia agathiĩ rĩrĩa maumire rĩ agakora cukuru ĩrĩa ekĩrire atarĩ na ũbacĩrĩri rĩ nĩyo mwana etwo Garabatura agetwo Isiolo na Kakamega na Nairobi akauga nĩ muona ũrĩa thirikari yatweheria rita rĩrĩ imagine mwana wakwa etwo cukuru ya day Isiolo na njikaraga Nairobi kũu nĩ ndege ngũgũra kana nĩ kĩbĩrĩrĩki rĩu ĩyo nĩ process ya mbere aciari wiki ya mbere ĩrĩa maumĩrire makĩrwo ona Christmas yake matiarĩire Kinyanda makĩrwo macoke hena revision ya thikũ 7 koguo thikũ icio 7 mathiaga kwĩ head teacher amwe no arĩa aitũ ona matiamenyaga ũhoro wa gũcenjia kũrathiĩ atĩa koguo no hatĩkaga time angĩ marĩ very organized nĩ maheaga class teacher makamũhe credentials cia kũhingũra magateithia ciana na ihenya no nĩ kwarĩ na challenge ĩngĩ tondũ nĩ wagĩtũma wena marks nini nĩ ũrenda cukuru ya igũrũ gũtiathiaga ũguo na ningĩ hena ũndũ ũngĩ overtairie andũ magĩrĩire kũmenya nĩguo matige kwaria matarĩ na wĩigĩrĩrĩku makauga atĩ nĩ C1 cukuru C1 mwana ũmwe anyita 70 etwo C2
na ũngĩ na 65 etwo C1 gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ cukuru ena pathway ithatũ art and sport science STEM na social science rĩu harĩ icio nĩ twerirwo wega mũno 60% nĩ STEM 25% nĩ social science na 15% nĩ arts koguo rĩ nĩ ũkuona maumĩrĩra mauma computer nĩ kũrora ĩkona igeta andũ magakinya gĩthimi kĩa 60 a STEM aya social science ũgakora ona matihĩtũkĩte mũno no mũhaka metwo tondũ nyamu cukuru iroya the 3 pathways wakwa koguo hena mũndũ wĩna 65 nĩetwo no hena ũngĩ ũrenda STEM nena 70 danetwo cukuru ĩyo na hena ũngĩ wĩna 60 nĩetwo no arathiĩ gwĩka atĩa gwĩka arts and sport science rĩu hau hagatukanĩra aciari kĩndũ kĩngĩ thirikari ĩrarĩ na thĩna mũnene naguo nĩ atĩ space ĩrarĩ nyingĩ kũrĩ ciana na ũcio nĩ ũgwati gũtirarĩ na form 1 na form 2 koguo kũrarĩ na ciana 1.1 million cirekire kejecea no space ni 1.5 million hena 400,000 space excess twĩ hamwe ũgwati nĩ ũrĩkũ ciana aciari mangĩtĩkĩrio na ciana gũthiĩ kũrĩa marenda rĩ othe magũkindĩrana cukuru ici cia C1 na iria ciendetwo mũno cia C2 koguo hena ũgwati cukuru cia C4 na cukuru iria ciĩkũrĩa macinani nĩ ikwaga ciana na ihiko koguo twahota kwa kuona day school itekũingĩrwo eni na ciaga ciana arimũ marethiaga makahũra story infrastructure school bus laboratory iria ciĩkũu onakorwo ti njiganĩru magũkorwo nacio no gũtirĩ ciana koguo thirikari no mũhaka ĩngĩra korirwo strict mabalance nĩ kweragwo wega mũno na andũ makĩrwo atĩ kĩndũ kĩa mbere ciana ciothe no cigũthiĩ senior school no nĩ kweragwo ũngĩcagũra cukuru iria 12 na korwo nĩ ciaihũrwo ciothe thirikari na computer nĩ ĩkũhota gũgwethera cukuru ĩngĩ hakuhĩ nawe na ĩna subjects combination na pathway ĩrĩa ũrenda he ũndũ ũngĩ materirwo hĩndĩ ĩyo mekaga selection matierirwo atĩ to mũhaka ũgathiĩ cukuru ĩyo wa select choice number 1 kana number 2 tondũ ona ithuĩ harĩa tũrĩ thaa ici hatirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara matũra ma Karen Westlands na Milimani no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na ti atĩ tikĩo tũrutaga tarĩu nĩ ndutaga wĩra mũingĩ mũno na ndaikirio Upper Karen no nyende gũikara Karen no ng'ongu nĩ Upper Karen nĩ Upper Karen koguo tiothe mekũiganĩra mangĩiganĩra alliance na hena kĩndũ kĩngĩ na nĩ ngũkorwo ndĩ na campaign nene mũno na nĩ ngũhoya Ngai ahe hinya gũcera cukuru cia junior school kwarĩria ciari ndĩmere matige kwĩra ciana ithome na hinya na kĩo cihĩtũke cithiĩ C1 school tondũ marera ciana ũguo na mwana akauga nĩ agũthiĩ alliance na akaruta na agerutĩra mayo mothe meciria make moyo ũguo agĩa 70 akaga gwĩtwo alliance akauga ndakũrĩa irio ko ndarathiĩ alliance kana mang'u magĩrĩire mere ciana ciĩkĩre kĩo kĩoneki kĩao gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ engineer gũgatuĩka mwana biashara gũtuĩka kĩrĩa mendaga gũgatuĩka magatuĩka ona rĩrĩa ngũthiaga tondũ nĩ ngĩhotire kũgĩa kanya ga gũthiĩ national school icio C1 school nĩ ngũthiaga ngĩaragĩria ciana haha na ngaciĩna na ngera aciari ao nĩ mũramerire meke kĩo moke C1 no ũmere matina kinya ti haha marokaga destination ti haha nĩ ndaraca ya gũgũtwara kũrĩa ũrĩa ũrathiĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nũ ingĩrĩte cukuru nyingĩ mũno tukĩrĩkĩria Aviara Jano nginya tũrĩkie nũ ingĩrĩte thukuru nyingĩ mũno are we prepared twĩ tayari gĩthomo gitũ gĩ tayari kwamũkĩra ciana ici cia grade 10
meta yari kumamukira ni kindu kimwe no kumatungata ni undu kumatungata ona muno makiria kumatungata kwiragwo guciara ti wira ni korera koguo guciara ni raithi muno kumoya transition kuma junior kuingira haha 100% infrastructure twina kiria kirabatara mwana uyu riu kuma grade 10 guthie na mbere akorwo akigacira tutire na indo ciothe tayari. For example, ona arimu retooling ni mekitwo no ngeigua news mohoro ni mararia wega makauga ni tu trainete arimu othe no ti othe ma trainetwo maratiri nago o umwe kuma cukuru imwe magathi gucoka go train aria angi na process iyo ti complete wega tutingiuga arimu me 100% gutaukwo CBE hena angi ona marahurira thimu akonjoria kiuria gamaka makajuria wa bugure tukumavundithia na syllabus ya mavuku ma form 2 kahe na mage maguka tondu ona mavuku matire marakinya ma CBE no hindi ndaiguire thire uria urari munene wa bilioni 12 ne marahotire kuriha bilioni 5 koguo ndiwe kana ne marakeiguire ne marakekwirwo tha mavuku matwarwo matire marakinya capitation iragitwarirwo no yatwarwo ri umenye mathire maria matene maretereire bia icio no negira twaraga capitation iyo umenye uria githomo githiaga matingira neire capitation cia senior school aya maraigira senior school because of the obvious reason matiwe ne igana o cukuru koguo no muhaka maigirwe system na nikio raigwa system no muhaka ciana cingire system niguo thirikari itaremenye cukuru fulani ena ciana 200 koguo ri no makinegererio hindi iyo ingi tutoe niri no ikorwo ni next term kana makaga kuheo kuringana na history ya githomo ria thiete muici munene wa mbeca ciaku etagwo inflation maturite maheo 22,000 ona meda ku reducerwo na indo cirathi iguru koguo kindu kingi aceri magirire gukorwo tayari ni gukuthie gucamania na kindu gitagwo hidden charges iria mataroi na ndirikanaga ona ni ndatwara mwana wakwa form 1 ndathire ngereha school fees yothe tondu ni ndiendete gutigwo na mathire ndari hange kinya kwe bazaar yarutwo rithiti ngero ndina thiro wa matatu 3,000 ngiuria 3,000 na ngimuonia karatathi karia nda downloadete ga thirikari akinjira aca gaka tutina mwira gaka turare na roni rwa bathi na turete turihite project ya bathi ivi aja turikirie hau we tukurikiria hau ndenda ke Friday kinye makoro mono uria kurathi na mbere kumanagia na hau ri tucokio haha ringi nitugucoka mwanjeta niguka ndakwirire mugikuyu ahithaga irio no ndahithaga ndeto ndeto nigukoha asante sana ngatho nyingi muno na kuriwe mwirore witu asante sana ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ muthuriti wa Mbogo ni tuko tukimucaria muno makiria nginya haria riu kimuri tuke tuikare tugie na mathaa maingaingi turore githomo giki gitu niki kirabatara na niha naha wewe ta muciari wagirwo ni kuoya itemi na ikinya inene muno githomo-inĩ kia mwana waku murarie thayu ni ngatho nyingi muno ruci ni mugiokira guthie na mbere na mawira manyu mungirori magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Unajiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. View Sasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani.
kugonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa.